Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehova iyũririe ngoro ya Nuhu, ũtheri mũnene agĩaka thabina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩ anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka 100 na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ no theru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire ta ruta iratũ, ahurũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Kuma ituri ciothe hĩndĩ nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũkio, namo maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũgatũra na Jesũ mũnene. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, nĩ ituĩro na kĩhoto marorio mũkini. Haleluya, Amen. haleluya. Amen. Wĩ mwega rũcinĩ rũrũ? Ndĩ mwega. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwerũ twarĩkia kũheo nĩ Ngai nĩ tondũ wa wega wake na tha ciake. Atũgomania nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha ona gũtwenda tondũ wendo wake ndũrĩ gĩthimi. Na kuoguo ngagoca Ngai nĩ tondũ waku, tondũ Ngai no akwarahũra, na nĩ wega tondũ thaa cia kanitha nĩ cikinyire. Arahũka mũrata na wĩte mũrata ũcio ũngĩ tũtwarane twĩ karĩko kamwe, na nĩgetha wendo wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ tũwũigue na tũwone. Rekei twĩtie rũtha. Kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai rũcinĩ rũrũ rwega, tondũ nĩ watũrokeria ũhotani mũnene Mwathani, wa gwĩtĩkĩra tũkorwo cikaro-inĩ ciaku ici theru mũno na njagĩrĩru mũno Mwathani. Cikaro ciaku Baba nĩ cirĩ ũtoria, cikaro ciaku Ngai nĩ cirĩ hinya, cikaro ciaku Mwathani nĩ cirĩ tha, cikaro ciaku nĩ cirĩ gũthiĩ na mbere Mwathani, cikaro ciaku nĩ itheragia, cikaro ciaku nĩ itũragia, cikaro ciaku nĩ kũrĩ na wamũri Mwathani. Nĩkĩo twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũgĩkũhoya wĩtĩkĩre tu twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku Mwathani. Jehova Ngai, tũkĩringaringa mũrango wa gwaku kĩgongona kĩa ma na kĩa matu-inĩ, ũtũhingũrĩre awa mũthingu twĩtĩkĩrĩke mũthĩnjĩri mwega, nĩgetha wĩtĩkĩre hinya waku, roho waku, ũhoti waku ũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwega. Wagĩa na ithuĩ nĩ tũĩ no gũkuoneka maciaro mega, matunda mega ma mũtĩ waku ũrĩa ũhandĩte wa muoyo, o thĩinĩ wa nyũmba yaku na thĩinĩ wa wega waku. Twetia rũtha kĩgongona kĩa ma igũrũ rĩa mĩgambo itũ, igũrũ rĩa ngoro citũ, igũrũ rĩa meciria maitũ, ona igũrũ rĩa macini iria irahũthĩka Mwathani, igũrũ rĩa arĩa maracitabania kĩgongona kĩa ma, tondũ hatarĩ nawe, hatarĩ na hinya waku, tũtirĩ ũndũ tũngĩhota. Na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wendo waku na hinya waku mũthĩnjĩri mwega, ũrĩa ũkoragwo hamwe na ithuĩ ũgĩtũkinyĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwerũ. Jehova Ngai, nĩ ndĩratĩa rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ rwerũ, tondũ nĩ ũhũthagia rũgendo na ũkahũthia wĩra, mũthamaki wa muoyo. Hĩndĩ ĩrĩa Baba witũ twetia rũtha na twahoya rũtha twĩ ngwatanĩro, ũhũthagia wĩra ũcio Mwathani na ũkarutĩka o ũrĩa wendete, ũhũthagia na ũkarutĩka o ũrĩa ũkwenda. Twakĩneana na kũrĩ we kĩgongona kĩa ma na kĩa matu-inĩ, tũgĩgwĩtĩkia na tũgĩkwĩrĩgĩrĩra atĩ manene nĩ megwĩkĩka Mwathani wa muoyo, na igũrũ rĩa gwĩkĩka Baba no igũrũ rĩa mĩtũrĩre rĩa ũmbi waku Ngai, andũ arĩa weyũmbĩire na moko maku mũthamaki wa muoyo. Ngagũtĩĩa na ngagũcokeria ngatho mũthĩnjĩri mwega. Rĩrĩa tũretia rũtha harĩ we kĩgongona kĩa ma, no tũretia hinya wa gũtoria, no tũretia ũhotani ũrĩa wĩna riri, no tũretia riri ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Ũthakarie kĩgongona gĩaku, no ũthakarie Baba nginya mĩario Mwathani. Wĩtĩkĩre kũrekereria o kĩrĩa ũkwenda Ngai wa Ngai ciothe. Nĩwe ũĩ ciana ciaku Mwathani wa thayũ, arĩa maraigua na arĩa marerorera mũthĩnjĩri mwega, kĩrĩa merirĩirie na kĩrĩa mabatarĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gomana na mabataro maya mothe nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ we nowe ũtũtwaraga o ũrĩa ũkwenda Ngai, na nĩkĩo ũthuraga mũndũ na ũkamwamũra Baba nĩgetha ũmũtware na njĩra ciaku o iria cia ma na njagĩrĩru kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twagĩcokia ngatho tũrĩ harĩ we tũgĩtĩkia Mwathani atĩ rũtha rwaku nĩ rwagĩrĩru na nĩ rũkinyanĩru mũthamaki mwega. Rũcinĩ rũrũ rwega na rũrĩa rwĩtagwo ũmũthĩ rũrĩkĩtie gũtũũra, tũgakwambararia Ngai wa Ngai ciothe, ona tũgakwĩnyihĩria mũthamaki wa thamaki. Twahoya Baba ona marĩa tũtanakũhoya na nĩ ũĩ atĩ nĩ mabatarĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa tha mũthamaki mwega. Wĩtĩkĩre kũmarekereria nĩ tondũ wĩ Ngai. Warekereria Baba witũ Jehova Ngai, no tũgũkena mũthamaki wa muoyo, ona no tũkũigua Baba witũ kwĩ wĩra warutĩka thĩinĩ witũ. Nĩ wega Ngai tondũ kĩrĩa ũkũrekereria mũthĩnjĩri mwega nĩ gĩkũguna nginya maroho maitũ ona ithuĩ tũrĩ haha Mwathani. Tondũ merirĩria ma ngoro citũ nĩ gũtungata na gũtwarana nawe Mwathani. Merirĩria ma ngoro citũ nĩ andũ aingĩ magarũrũkĩre kiugo gĩaku Mwathani, makĩrũmĩrĩre na makĩmenyagĩrĩre, ona makwende makĩria mũthĩnjĩri mwega. Tũgagĩgũtĩĩa na tũgakwĩnyihĩria ona tũgakwambararia, tũgĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwerũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Nĩ wega kwĩ Ngai na nĩ wega rũcinĩ rũrũ, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na ũtugi waku Mwathani. Thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria tũgwĩtie rũthawa, na nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku. Mwĩroreri ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rwerũ. Nĩ thaa nyingĩ hĩndĩ ĩrĩa tuona tũkĩgomanio cikaro-inĩ cia Ngai, nĩ cikaro njagĩrĩru na nĩ cikaro theru, ona nĩ cikaro cia tha. Twĩtagia rũtha tondũ tũiyũrĩtwo nĩ gĩko thĩinĩ witũ, tũiyũrĩtwo nĩ matarania moru thĩinĩ witũ, no twetia rũtha tũgetĩkĩrĩka cikaro-inĩ ici cia Ngai, tũgataranĩrio hamwe na arĩa marutĩirwo wĩra. Nĩ wega kuma merĩgana, Ngai nĩ atwĩkĩte maũndũ mega na motugi, nĩ aurĩtie mbura ya kĩrathimo, ona nĩ aurĩirie ngoro citũ mbura ya kĩrathimo, na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna gĩkeno tũkĩanĩrĩra ũhoro wa ũhoti wake. Hakwa njĩtagwo Njoki mũtungatĩri, ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ Mwathani, nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa, nĩ anjiguĩrĩire tha, na nĩkĩo ndĩramũgatha na kũmũgatha gũtarĩ gĩthimi, gũtangĩhingĩrĩrĩka na gũtangĩtigithĩka, nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha. Nĩ wega reke tũtwarane twĩ hamwe, tũkĩmenyaga atĩ maũndũ marĩa mothe twĩ namo na maũndũ marĩa mothe marĩ ho na marĩa marĩ kuo ona marĩa megũka, mothe mũmathi nĩ Ngai, mothe materebagwo nĩ Ngai, akamatereba ahũthĩrĩte mũrũwe Jesũ Kristo, arĩ we ndereba ũrĩa mwega, ndereba ũmenyagĩrĩra rũũru rwake, ndahũrithagia mĩtiro, ndathiaga gũitĩrĩra andũ rũĩ, ndaerekagĩria andũ na kũrĩa kwĩna ũgwati. We nĩ gũthara atharaga andũ na kũrĩa kwagĩrĩire, na koguo tũkagĩa na kwenda makĩria ma mũno kũmenya hau kabere nĩ atĩa hahana na nĩ atĩa harĩ. Koguo karibu sana, tũthiĩ na mbere ndungata cia Ngai, tũkĩhoyaga thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ, mathaithana na atumia, tũgĩthaithaga Ngai, tũkĩaranagĩria twĩ hamwe, nĩgetha wendo wake igũrũ ritũ ũtũkinyĩrĩre. Nĩ wega Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Ndĩraigua thĩinĩ wakwa kwĩna rwĩmbo rũraina, ngaigua rwĩmbo rũraina rũkaiga atĩrĩrĩ, cikaro ciaku nĩ theru we Ngai, nĩ njagĩrĩru, nĩkĩo ngoro yakwa yanacokerera ũhonokio waku. Arĩ we Jehova niĩ nĩngũikara wendo yakwa ya ihiga ũnjikaragie, ũnyite na guoko hotage gũikara na andũ, kana reke thũ ciakwa ithekerere. Nĩnyoteire ũhoro waku mwega ma ota thwariga, ĩgĩcaria gĩthima kĩa maĩ mega, Nĩguo ĩnyotoke kĩnjikũrũkĩrie we ũhoro wa maumbĩra na itu rĩa ũthingu nyamũkĩrĩke ũnyite na guoko hotage gũikara na andũ kana reke thũ ciakwa ithekerere kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni nĩho rĩmwe atheru tũkaina hamwe na Jesũ tũkĩgaĩrwo muoyo wa tene na tene arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jehova mahananĩtio na kĩrĩma kĩu gĩa Zayuni matingĩenyenyeka kana mathingithe mahetwo hinya wa gũtũũra tene na tene nyoteire ũhoro waku mwega ma ota thũhariga ĩgĩcaria gĩthima kĩa maĩ mega nĩguo ĩnyotoke kĩnjikũrũkĩrie we ũhoro wa maumbĩra na itu rĩa ũthingu nyamũkĩrĩke ũndute mehia-inĩ moremi no cuke iria ingĩtũma nyamũkane nawe Ngai. Haleluya. Ũguo nĩguo ngũiguaga gũkĩina thĩinĩ wakwa na mau no mathaithana na rĩu no ihoya nĩ tondũ nĩ gũthathaiya Ngai tũkĩmwĩraga cikaro ciake nĩ theru na nĩ njagĩrĩru na nĩkĩo ngoro yakwa ĩcokagĩrĩra ũhonokio wake o mũthenya. Rwĩmbo rũgathiĩ na mbere rũkiugaga nĩ nyoteire ũhoro waku mwega ma o ta thwariga ĩkĩnyotera ithima cia maĩ mega nĩguo ĩnyotoke na rũcinĩ rũrũ hakagĩa na ihoya rĩega atĩ kĩnjikũrũkĩrie kana gĩtũikũrũkĩrie ũhoro wa ma. Haleluya. Nĩgetha ngoro citũ inyotoke tweheranĩrie na ũremi na ũcuke iria ingĩtũma twamũkane na Ngai. Nĩ wega tondũ hĩndĩ ĩrĩa twĩ cikaro-inĩ cia Ngai nĩ cikaro cikĩriga na Ayubu nĩ aririe na akiuga atĩ Ngai nĩ kĩriga na ndahotaga gũtuĩrĩka. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtuĩria Ngai ũrĩa ahana na ũrĩa atariĩ. Ngai nĩ kĩriga tondũ enda tũkorwo tha-inĩ ciake kana cikaro-inĩ ciake cia tha. Nĩ ũrĩa wĩrekereirie mbere-inĩ ya Ngai gwĩtheria na kwĩyamũrania na gwĩtigithũkania na maũndũ marĩa matũmaga mũndũ aremanwo na Ngai, kũrutwo mehia-inĩ ma ũremi na ũcuke. Paũlũ nĩ aragia mũno thĩinĩ wa maandĩko Agatwĩraga thamiri citũ cikarage citarĩ na ũcuke. Haleluya. Tũkeragwo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ ona Petũrũ no arĩirio na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, akaigaga rekei twĩneanage kũrĩ Ngai mahinda mothe nĩgetha twamũkĩrĩkage na twĩtĩkĩrĩkage ona mahinda marĩa tũranyua iria tũronga iria rĩa kĩroho. Iria rĩrĩ rĩagĩrĩra kũrĩ amwe arĩa mahingĩtwo maitho, monaga nĩ ũhoro wa ũgũrũki na makona nĩ ũhoro wa gwĩtua. Nao arĩa angĩ mahingũrĩtwo maitho nĩ monaga nĩ wĩra wa Ngai, wĩra ũrĩa Ngai arutaga na ũrĩa arutĩte, na no egũthiĩ na mbere na kũũruta. Na koguo cikaro cia Ngai nĩ thakaru ma, nĩ njagĩrĩru na nĩ njega. Ndungata cia Ngai, nĩ mũraigua hihi ũrĩa ndĩraigua? Nĩ mũraigua presence ĩyo ya cikaro cia Ngai? Cikaro ciaku nĩ theru we Ngai, nĩ njagĩrĩru, nĩkĩo ngoro yakwa yanacokerera ũhonokio waku. Cikaro ciaku nĩ theru we Ngai, nĩ njagĩrĩru, nĩkĩo ngoro yakwa yanacokerera ũhonokio waku. Haleluya. Cikaro cia Ngai nĩ theru na nĩ njagĩrĩru, na nĩ ndĩracigua rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ cikaro cia goro, cikaro ciyũrĩtwo nĩ riri, cikaro ciyũrĩtwo nĩ ũhoti, cikaro ciratũma mũndũ erirĩrie gũthiĩ na mbere na kĩhonoko. Nĩ ũraigua presence ĩyo mũrata wa Ngai? Tondũ waga kũigua presence ĩyo, nĩkĩo ũrakinya handũ ngakuona na ngakũigua, ũkauga ona kĩhonoko kĩu nĩ ndatigana nakĩo. Angĩkorwo andũ mageraga njĩra ĩno, angĩkorwo mũndũ ahonoka onaga maya, angĩkorwo kĩhonoko nĩ gĩkĩ. Haleluya. Tũkuga ta ũrĩa andũ a tene atũrĩku maugaga nĩ ciana, tondũ matiakĩmenyaga atĩ okorwo nĩkĩo wa mũnyinyi reke gĩikare, atĩ gĩthomo okorwo nĩkĩo wa mũnyinyi gĩikare. Haleluya. Ũguo noroguo ndĩrona ũkiuga kĩu kĩhonoko reke gĩikare. Cikaro cia Ngai nĩ theru na nĩ njagĩrĩru. Nĩ nyoteire ũhoro waku mwega ma ta thwariga, ĩgĩcaria gĩthima kĩa maĩ mega nĩguo ĩnyotoke. Kĩnjikũrũkĩrie we ũhoro wa maumbĩra na itu rĩa ũthingu nyamũkĩrĩke, ũndute mehia-inĩ maremi no cuke iria ingĩtũma nyamũkane nawe Ngai. Haleluya. Kũrutwo mehia-inĩ moremi no cuke iria ingĩtũma twamũkane na Ngai. Ũremi ũmwe nĩ kwaga kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. Ũremi ũmwe nĩ kuonaga mahĩtia ma andũ arĩa angĩ, ũkonaga we nowe mũtheru na nowe mũthingu. Ũremi ũngĩ no kuonaga atĩ wĩra waku we nĩ harĩa ũrona hagĩthondekwo, wĩra waku nĩ gũthũkia. Ũcio nĩguo ũremi. Ũremi nĩ wa mĩthemba mĩingĩ, tondũ ũremi no ũkuo nĩ ũthĩni. Ũthĩni ũtũme wendage kũinamĩrĩrwo, we wũinamĩrĩrwo maũndũ marũgamage nĩ tondũ waku. Ũremi ũngĩ nĩ ũtonga, Na mau mothe nĩ mega tondũ nĩ Ngai ũheaga mũndũ. Ũtonga ũrĩa wĩnaguo kana maũndũ marĩa wĩnamo ũkenda wũinamagĩrĩrwo tondũ nĩ ũyũ ndũngĩaria, tondũ warĩrio maũndũ nĩ megũthũka. Ũcio no ũremi. Ĩra Ngai akũrutũrũre ũremi-inĩ, tondũ kĩrĩa kĩothe wĩnakĩo nĩ Ngai ũkũhete, na kĩrĩa ũtarĩ no Ngai ũgũkũhe. Kwoguo ti ũtonga ona ti ũthĩni ũgũtũrutũrũra wega-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũrutũrũre mehia-inĩ ma ũremi na ũcuke, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke na twamũkĩrĩke mbere-inĩ yake. Haleluya. Ndungata cia Ngai mwĩ thayũ. Ngakena nĩ Ngai. Ndĩrenyihia mũno ngĩenda tũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko tũigue ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Nĩ ngwenda tũthome maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai. Tũthome maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai rĩa Kohelethu kana Mũhunjia. Mũhubiri Kohelethu 12. Haleluya. Kohelethu nĩ mũhunjia kana mũhubiri na Gĩthwaĩri, na nĩ 12 tũgũthoma kwambia mũraini wa mbere. Nĩ mwakinya hau ndungata cia Ngai? Humbũriai tũkinye hau tũthome twĩ hamwe. Kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni nĩho rĩmwe atheru tũkaina, hamwe na Jesũ tũkĩgaĩrwo muoyo wa tene na tene. Arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jehova mahananĩtio na kĩrĩma kĩu gĩa Zayuni, matingĩenyenyeka kana mathingithe mahetwo hinya wa gũtũũra tene na tene. Ndĩrakũinĩra kana ndĩrainĩra Ngai nĩgetha ũkorwo wakinya hau. Na kĩrĩma kĩu gĩa Zayuni, maandĩko macio me thĩinĩ wa Thaburi 125 mũraini wa mbere nĩ ngũthoma. Ririkanaga ũrĩa mũkũmbi matukũ maku ma ũnyinyi, mũira wa matukũ ma ũũru moke, ona mĩaka ĩkuhĩhĩrie, o ĩrĩa ũkoiga atĩrĩ, ha ũhoro wayo rĩ, kaĩ ndikenaga-ĩ. Haleluya. Ririkanaga ũrĩa ũkũmbĩte matukũ-inĩ maku ma ũnyinyi, wakaira matukũ ma ũũru moke, kana makuhĩrĩrie marĩa ũkoiga, kaĩ ndikenaga-ĩ. Haleluya. Kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria mũndũ akenere o mĩaka-inĩ ĩrĩa arĩ nayo kana ũndũ-inĩ ũrĩa arĩ naguo nĩ gũtukanĩrwo nĩ mũtũrĩre na kũrigwo nĩ thiri ya kũririkanaga atĩ mũndũ nĩ kũmbwo ombĩtwo. We ndũrĩ waku we mwene, wĩ wa thogora. Thakame-inĩ ya Jesũ igongona irũmu. Rĩrĩa ararutirwo mũthenya barigici. Koguo ririkanaga we ndũrĩ wa we mwene. Wĩ mũrutĩre thogora. Ũkaririkanaga ũcio mũkũmbi. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ akinye haha augage atĩ kaĩ ndikenaga-ĩ. Ũraga gũkena tondũ mũini wa rwĩmbo aratũinĩire aratwĩra atĩrĩrĩ, atumia kĩroho magakena-ĩ, magakena mamuona. Atumia kĩroho magakena-ĩ, magakena mamuona. Nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre, kĩiganĩre mamuona. Nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre, kĩiganĩre mamuona. Haleluya. Atumia a kĩroho nĩ magakena, anake a kĩroho arĩa magakorererwo nĩ mahinda nĩ magakena, airĩtu a kĩroho nĩ magakena, athuri a kĩroho nĩ magakena, ona ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu cia kĩroho nĩ cigakena. Gĩkeno gĩkĩ mũndũ akenagĩra harĩa arĩ, tondũ wathiĩ gwĩ ciana nĩ kũrĩ na mũira mwana, tondũ Ngai amũraga mũndũ ona thĩ ĩtarĩ ĩrombwo, ona mũndũ atarĩ aragĩa nda-inĩ ya nyina. Mau nĩ maandĩko thĩinĩ wa Jeremia. Koguo harĩ ciana nĩ harĩ na mũira na nĩ harĩ na wamũri, na mwana ũcio nĩ arakena gĩkeno-inĩ kĩu kĩa kĩroho. Harĩ airĩtu nĩ harĩ na mũira, tondũ airĩtu nĩ harĩ na wamũri wao. Ngai ndecitigaga atarĩ na mũira o rũciaro o rũciaro. Koguo rĩrĩa tũrona atĩ airĩtu matingĩtoria nĩ ũndũ wa gũtindĩkĩrĩrio nĩ maũndũ na iũndũ, Ngai ndarĩ etiga atarĩ mũira o rũciaro o rũciaro. Na mũira ũyũ nĩ akenaga, ono ngiro onagwo tarĩ gũkĩga akĩgĩte nĩ airĩtu arĩa angĩ a thĩ ĩno matarĩ aira, arĩa makinyaga handũ makaiga kaĩ ndikenaga-ĩ. Ũrĩa mũthure na ũrĩa mwamũre, ũrĩa mũira nĩ akenaga, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩathomwo nerwo yamũrĩre Ngai, nĩ ahotaga kwĩyamũrĩra Ngai na akaheo hinya ũcio wa gũtoria. Ririkanaga mũkũmbi matukũ-inĩ maku ma ũnyinyi, o ũndũ ũmwe na mwanake, o rũciaro rũciaro Ngai ndarĩ etiga atarĩ mũira. Nĩ kũrĩ anake ahonoku kuma o tene wa tene. Ngai ndeyagagĩra mũira ũmwe wa mwanake, akaugaga na akarutaga ũira atĩ kuma rĩrĩa ndamũrirwo na ndahonokire, nĩ nyonete ũrĩa Ngai atwaranĩte na niĩ nginya ũthuri-inĩ nginya ũkũrũ-inĩ wakwa. Koguo ririkanaga mũkũmbi matukũ maku ma ũnyinyi, tondũ matukũ ma ũũru nĩ megũka na nĩ makuhĩrĩirie marĩa ũriugaga kaĩ ndikenaga-ĩ. Haleluya. Nĩ kũrĩ aira, nginyagia kũrĩ atumia, atumia arĩa amũre na arĩa athure. Mũgambo warekererio nĩ mawoyaga, matimakaga ũtumia-inĩ wao kwĩna mathĩna mahana atĩa kana kwĩna challenges ihana atĩa. O nĩ kuoya moyaga kiugo kĩa Ngai na magakĩrũmĩrĩra, na kiugo kĩu gĩkamakua. Nĩ twaiguire mũthenya wa Sunday atĩ ũtugi nĩ ũkuaga mũndũ ũkamũkinyia. Haleluya. Ũguo noroguo na athuri ona andũ othe mĩhĩrĩga-inĩ ĩno ĩtano, mũhĩrĩga wa mũthuri, mũhĩrĩga wa mũtumia, Mũhĩrĩga wa mwanake na wa mũirĩtu, ona mũhĩrĩga wa ciana. Ngai ndarĩ etiga atarĩ na mũira. Na kuoguo rĩ, ũngĩkorwo ndũrĩ mũira maũndũ-inĩ maya rĩ, nĩkĩo ũriugaga kaĩ ndikenaga-ĩ. Gĩkeno nĩ kũgĩthiĩte tondũ cikaro cia Ngai nĩ theru na nĩ njagĩrĩru. Gĩkeno gĩothe gĩ gũkũ, gĩkeno gĩothe gĩ cikaro-inĩ cia tha cia Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ũraga gũkena nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ mataraikara wega, kwĩ maũndũ matarathiĩ wega. Wĩthuthurie, wĩtuĩrie thĩinĩ waku, ũcoke magomanĩro-inĩ ma njĩra, ũmenye nĩ haũranĩirwo na mũkũmbi. No gũkorwo nĩ ũriganĩirwo nĩ mũkũmbi. Hĩndĩ ĩrĩa wona wahoya nĩ ũraiguo, gũtirĩ ihoya rĩtaracoka. Wahoya ihoya rĩa kũhatĩrĩria wĩra wa Ngai, gũtirĩ ihoya rĩtaracoka. Wahoya ihoya rĩa kũninithia andũ a Ngai, no ũrona rĩgĩcoka, ũkamenya nĩwe wĩtwaraga, ũkariganĩrwo nĩ kũmbwo ũmbĩtwo, ũkanjia rĩu gũtwaragwo nĩ maũndũ na iũndũ, ũkambia gũtwaragwo nĩ maũndũ marĩa ũrenda. We ũrĩa ũrenda ũikare gũgaikara ũguo. Ngai ndarĩ etiga atarĩ mũira, nĩ tondũ hakinyaga handũ ũkauga nawe o kanitha nĩ megwĩtĩkia, ngũmĩtereba ũũ kanitha niĩ nĩ niĩ ngũnyita remote ũũ, ndĩrĩmĩtwaraga ũrĩa ĩkwenderwo. Mĩtware tu, ĩka ũrĩa ũkwenda. Hatĩrĩria ciana cia ngoriai biũ, hatĩrĩria atumia a ndigwa biũ, hatĩrĩria anake arĩa matarĩ na atumia na airĩtu arĩa matarĩ na athuri biũ, tondũ wewe nĩ ũrahota gũ-control mĩtũrĩre ya andũ. No reke ngwĩre ndũngĩhota gũ-control wĩra wa Ngai, tondũ ũrĩa Ngai arutaga wĩra gũtirĩ mũndũ ũmenyaga na gũtirĩ mũndũ ũĩ. Na nĩkĩo o mũthenya o mũthenya arekagĩrĩria ndũmĩrĩri yake mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩgetha twĩigue andũ arĩa tũrathiĩ rũgendo, tũkĩmenyaga atĩ nĩ kũrĩ na gũtoria na nĩ kũrĩ na gĩkeno kĩnene mwena-inĩ wa Ngai, tondũ wega wa Ngai nĩ ũigaine. Tiga kũmaka we wamũrĩtwo na ũgathurwo nĩ Ngai, tiga kũũria nĩ nginya hĩndĩ ĩigana atĩa. We tiwe wĩtũrĩtie muoyo, kĩu ũrerirĩria na kĩu ũrenda rĩ, ũngĩneo ũngĩkana atĩa nakĩo. Ndwĩmenyerie gũkena wĩ mbere-inĩ ya Ngai, ndwĩmenyerie kũririkana mũkũmbi wĩ mbere-inĩ ya Ngai, ndũririkane Ngai no mwende makĩria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũraririkana mũkũmbi rĩ, nĩ kũmwenda ũramwenda makĩria, na wendo ũcio nĩ ũgũgũtwara na nĩ ũrĩgũtaũragĩra kĩriga kĩa maũndũ o ũrĩa kũbatarainie na ũrĩa kũrĩ. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa kerĩ, ona riũa na ũtheri na mweri ona njata itanahorio nduma, ona matu matanacoka gũkorwo ho mbura yathira, o mũthenya ũrĩa aikaria a nyũmba makainaina, onamo makaraũ mehananie na thĩ, nao athii matige gũcoka gũthiĩ, athĩi matige gũcoka gũthĩa nĩ ũndũ nĩ anyinyi. Onao arĩa macũthagĩrĩria na ndirica matumanĩirwo nĩ nduma, onayo mĩrango ya gũkinya barabara-inĩ ĩhingwo. Ona rĩrĩa mũgambo wa gũthĩa ũkanyiha, onake mũndũ akaroka gũkĩra nĩ kũigua mũgambo wa nyoni, onayo mĩgambo ya airĩtu othe arĩa mainaga nyĩmbo ĩnyihio. Ĩ ti-itherũ ona metigĩre ũgwati umĩte igũrũ, na magwatwo nĩ guoya njĩra-inĩ, onaguo mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mũrothi ũrute kĩro, onayo ndahi ĩtuĩke ta mũrigo. Haleluya. Onamo merirĩria mage hinya, Nĩ gũkorwo mũndũ arorete kwao kũrĩa agatũũra. Haleluya. Ma no maũndũ marĩa tũrerwo nĩgetha twende Ngai na ngoro citũ ciothe, meciria maitũ mothe, tũmũririkanage, tũmenyage atĩ nĩ kũrĩ na mahinda makinyaga ma nduma na mogwati. Kũrĩ na andũ macũthagĩrĩria ndirica-inĩ, ũhoti ũthirĩte, airĩtu arĩa mainaga mĩgambo yao ĩnyihio. Ndũkanetĩkĩre nĩ tondũ wa kwaga kũririkana mũkũmbi kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wakuo rĩrĩa akwamũrire. Ndũkanetĩkĩre kĩnyihanyihio nĩ mũndũ, kĩndũ kana ũndũ. Rũĩrĩra kĩrĩa gĩekĩrirwo thĩinĩ waku, na thutha wa thutha nĩ kũrĩ na umithio na nĩ kũrĩ na maciaro. Arĩa macũthagĩrĩria ndirica-inĩ nĩ tondũ wa nduma, macũthagĩrĩria nĩ kũmenya atĩ nĩ matiga maikia mwaki, nĩ matiga maharagania wĩra wa Ngai, nĩ matiga meka maũndũ maritũ ma kũguoyohania, magacoka makona mahinda mau no mathengio nĩ Ngai. Tuoyagwo na tũgatwarwo nĩ Ngai na kũrĩa endaga na agatũkinyia o kũrĩa endaga. Kwoguo nĩ tũkoragwo tũkĩmenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ cikaro-inĩ iria theru cia Ngai, maũndũ mega na ma ũtugi, kwĩ nduma tuonaga tarĩ ũtheri kũrĩ. Haleluya. Ona Isaia nĩ araririe thĩinĩ wa maandĩko na aroiga mũndũ ũrĩa ũhikĩte nĩ aikare ta atahikĩte, ũrĩa ũtahikĩte nake nĩ aikare ta ahikĩte, mũndũ ũrĩa ũrĩ nĩ aikare ta atarĩ, nake ũrĩa ũtarĩ aikare ta arĩ. Tondũ Ngai nĩ kĩriga na ndatuĩrĩkaga, ndũngĩhota kũmenya njĩra ciake, ũrĩa arutaga wĩra, kũguũria kũrĩa aguũragia matua make igũrũ rĩa kanitha wake na wĩra wake. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya. Kĩndũ kĩrĩa tũtigĩtwo no gũcũthĩrĩria nduma ndirica-inĩ, tũrore kana nĩ gũthererũkire nĩ tondũ wa ũrĩa nduma ĩrĩkĩtie gũtumana. Haleluya. Ndungata cia Ngai, nĩ mũrakena mwĩ thĩinĩ wa cikaro cia Ngai, tondũ nĩ theru na nĩ njagĩrĩru. Cikaro ciaku nĩ theru we Ngai, nĩ njagĩrĩru, nĩkĩo ngoro yakwa yanacokerera ũhonokio waku. Harĩ we Jehova niĩ nĩngũikara wendo, mba yakwa yaiga ũnjikaragie. Ũnyite na guoko hotage gũikara na andũ, kana reke thũ ciakwa ithekerere. Haleluya. Thakame ya Jesu Kristo ĩtũkũrĩte na ĩgatuohora, na nĩkĩo twĩ cikaro-inĩ cia Ngai tũtingĩtigithĩria kũina rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa meciria maitũ, tondũ cikaro ici nĩ irĩ tha, cikaro ici nĩ irĩ ũhoti, cikaro ici nĩ irĩ hinya, cikaro ici nĩ itũmaga mũndũ one na hau hangĩ harĩa mbathia ĩkĩrĩtwo. Cikaro ici nĩ itũmaga maitho matũrĩkanie na hau, na kwĩrirĩria kũnene nĩ kuona na hau kabere nĩ atĩa harĩ na nĩ atĩa haikarĩte. O twendete Ngai, o twĩriragĩria maũndũ mega, tũkĩnyotagĩra ũhoro wa ma, na wona wanyotera ũhoro wa ma nĩ ũrĩ ũiguaga na nĩ ũrĩ wonaga na nĩ ũrĩtaũkagĩrwo nĩguo. Tũthiĩ na mbere. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, ihinda iraya onao acirithania magathiangaga njĩra-inĩ. Haleluya. Acirithania magathiangaga njĩra-inĩ. Haleluya. Acirithania makoragwo me harĩa maigĩirwo handũ ta haha tũrĩ. Maandĩko thĩinĩ wa Petero 4 verse 17 makauga atĩ cira nĩ ũrĩkĩtie kwambĩrĩria thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na tondu ni tukirikitie maigaga ati giti kia Ngai gia cira ni kirikitie gukorwo ki thiini wa nyumba ya Ngai, na tondu ni tutuirirwo cira andu acio angi na hau nja megukorwo mahana atia kana matarie atia. Riria acirithania maikarite thi magicirithania ni kuri matuaga cira na kihoto, tondu Ngai ni kihoto. Ngai ndogoganagia na ndateagira andu mauthi. No riria mundu aikarite thi uguo agitua cira, angiwaga kuutuira cikaro cia Ngai iria theru, arihotomagiria andu aria angi cira. Na kwi ihinda rirakinya acirithania aya mathiange o uguo na njira, cira wao ukinyite handu Ngai agatua cira na kihoto. Uroraga mundu ukona uyu uyu haria akinyire atia, angikorwo e muruti wa wira hau atia. Nie ndina muthuri, ndina ciana, ciana ciakwa no cikare hau. Ukarora mundu hetwo wira ni Ngai, mwana wa Goliathi ndari na ithe na ndari na nyina, ni undu wa uhoti uria winaguo ukahotomia cira, ukamwehereria wira, ukamuthukiria wira. Ngai ari o giti-ini, cira ucio waku no ugukorwo ugithianga na njira. Na kuoguo reke twiriririe kihoto kia Ngai gitutuagire cira wega, tondu Ngai arauga niwe ithe wa ciana cia Goliathi, niwe muthuri wa atumia a ndigwa. Uretigira niki mundu wa Ngai kuona nginya muthuri waku kana mutumia waku kana aciari aku magithie? Ti undu kiriga hari Ngai. Ngai nioĩ na no egũgũtwara na agũkinyie, atũme ũthereme na ũthegee, ndũkae gwĩtigĩra. Cira waku wothe ũrĩa wanahotomerio nĩ mũndũ, gũtiramakania mũndũ arakũhotomeria cira tondũ ena mbia nyingĩ, tondũ nĩ ũramwĩtigĩra ndũngĩhota kũmwĩra ma. Mwĩre ma, angorwo ma nĩ ũragaga mũndũ ũkue, tũgũthike wĩ wa mbere nĩ kwaria ma. Mwĩre hau ca o ũrĩa kũrĩ o ũrĩa kũhana, onongorwo nĩ wĩra egũgũtigithia, agũtigithie Ngai akũhingũrĩre mũrango ũngĩ. Tiga kũrekereria cira ũhotomio wĩroreire. Ngai no agatũma ũcokie kĩũria kĩu. Haleluya. Reke ũhoro wa ma twĩtĩkĩre Ngai atũikũrũkĩrie thĩinĩ witũ nĩgetha ũtuohorage. Maandĩko thĩinĩ wa Johana matwĩraga wega atĩ nĩ mũkamenya ũhoro wa ma, naguo ũhoro wa ma nĩ ũkamũkũra ũkombo-inĩ. Haleluya. Ũkwĩneana na wona weneana nĩ tondũ wa gwĩtigĩra makaraũ, nĩ gwĩtigĩra njamba, nĩ gwĩtigĩra mbia, ũcoke thutha wa thutha wĩthũkĩrie mũtũrĩre, na mũtũrĩre ũcio ũkũhihwo ta kĩgwa, ũhihwo mũndũ amerie mũrĩo makoro maikio na hau, we ũgũkorwo ũhana makoro ma kĩgwa. Tua matua mega na marũmu, tondũ nĩ harĩ na cikaro theru, na nĩ njagĩrĩru, na nĩ njega, na Ngai e haha araũria atĩrĩrĩ. Haleluya. Mũini wa rwĩmbo nĩ arainire na aroiga atĩrĩrĩ, Ngai e haha na nĩekwenda gũtũrathima ithuothe, andũ aitũ nĩtũhoe turĩrio wega wake, tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Tiga kũrwo nĩ hinya, etia hinya mwerũ ũhote gũthiĩ na mbere na kwenda Ngai na kũmũririkanaga. Nĩwe wakwamũrire, nĩwe wakũmbire, nĩwe wĩna hinya wa kũnina mwĩrĩ ona kũikia jehanamu, nĩwe wĩna hinya maũndũ-inĩ mothe. Mwĩhoke no mwĩrĩgĩrĩre, ena ũhoro mwega igũrũ rĩaku, ena matua mega igũrũ rĩaku. Tiga kũmaka no tige gwĩtigĩra, Nĩwe wĩ wĩra-inĩ tondũ igũrũ na thĩ nĩ ciake. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Haleluya. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Haleluya. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Mwĩre rĩngĩ ũhoro ũndũ-inĩ ũrĩa ũraigua ũgũtindĩkĩte mũno, mwĩre twĩ cikaro-inĩ cia tha, mwĩre twĩ mbere-inĩ yake, mwĩre twĩ cikaro-inĩ ciake na nĩ njagĩrĩru na nĩ theru mũno. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani mũnene na mũtugi na mũigua tha, tũgwetereire, tũrathime nĩ twakũhoya. Ĩtĩkĩra kurĩria ngoro citũ kĩrathimo, ĩtĩkĩra kurĩria maroho maitũ kĩrathimo, ĩtĩkĩra kurĩria mĩĩrĩ itũ kĩrathimo, ĩtĩkĩra kurĩria mawĩra maitũ kĩrathimo. Tũrathime nĩ twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani nĩwe twetereire. Tũgwetereire kĩgongona kĩama nĩgetha ũtũhe hinya mwerũ, hinya mwerũ. Kĩgongona kĩama nĩ ũtũmaga Ngai wa ngai ciothe tũtoranie marĩa marĩ mbere. Hinya mwerũ nĩ ũtũmaga tũkwende makĩria na tũgũthathaiya makĩria. Hinya mwerũ nĩ ũtũmaga ũtũrutũrũre maũndũ-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Hinya mwerũ nĩ ũtũmaga arĩa arwaru mahone kĩgongona kĩama. Hinya mwerũ nĩ ũtũmaga mawĩra-inĩ marĩa maratũritũhĩra, nĩ ũtũmaga kũrĩa na kũgĩa na kũhũtha. Tũrathime nĩ twakũhoya, turĩrie kĩrathimo Ngai wa ngai ciothe, reke tũgĩe na hinya mwerũ wa kũhota gũtuĩkania Ngai wa ngai ciothe. Tũrathime na hinya mwerũ awa, nĩgetha tũhote kwaria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩrĩ, tondũ ma nĩ kũraga andũ aku ũkombo-inĩ. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo awa mũthingu, awa mũndũ wa mũndũ, Jehova Ngai wambararĩtie moko make, o kĩrĩa arerirĩria Ngai, o kĩrĩa arenda Mwathani, ĩtĩkĩra kuria kĩrathimo. Nĩ tũrakũhoya tũgwetereire, tondũ mwĩhoko wothe wĩ wĩrirĩirie nĩ egũkuonia, nĩ egũkuona mũthĩnjĩri, onie arĩa arwaru. Ndagũthaitha ndĩ gĩikaro-inĩ gĩa tha, ũrĩa mũrwaru mũhonie, ũrĩa wagĩte thayũ mũhe thayũ, ũrĩa wagĩte hinya mũhe hinya, mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ gĩkeno mĩhe gĩkeno. Ngai wa ngai ciothe, nĩwe twetereire ũtũhe hinya mwerũ, tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga wĩ mũrĩithi wa thayũ. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakwĩnyiihĩria mũno, ona nĩ twagũthathaiya mũno. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Kanitha waku Ngai nĩ ũrabatara hinya mwerũ. Kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũthĩnjĩri waku nĩ ũrabatara hinya mwerũ. Twagũthaitha twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, gĩikaro-inĩ gĩa tha, mũrĩithi mwega, nĩ tũrabatara hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere, mũthamaki wa thayũ, wa kũhota kũmenya mũthĩnjĩri mwega marĩa Ngai ũharĩrĩirie, mũrĩithi mwega, tondũ ngoro citũ nĩ inyotete nĩ ũhoro wa ma, o ta ũrĩa thwariga inyotagĩra ithima cia maĩ mega. Ũroambarara mũno, ũrotũgĩra mũno, ũrogocwo mũno. We nĩwe mũtheru, we nĩwe mũthingu, we nĩwe hinya, we nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Nĩ twakwambararia ona twagũtĩĩa ona twakwĩnyihĩria, twaiga wĩ mũtheru. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri, nyita thĩna waku ũrĩa ũgũtindĩkĩte ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno. Nyita thĩna waku, nyita harĩa hakũgĩtĩire hinya, hanyite tu, hanyite tu. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani wetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai wa ngai ciothe, twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa ma, twĩ nja-inĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ici nĩ ndungata ciaku, awa mũthingu, manyitĩte o kĩrĩa kĩmahatĩrĩirie kona-inĩ. Ndagũthaitha Ngai wa ngai ciothe, tondũ kũhoya tikuo gũgũtũma maũndũ mahinge, nowe Ngai nĩwe ũgũtũma, mwathi wakwa, maũndũ mahinge kĩgongona kĩama. O mũndũ o mũndũ, Ngai wa ngai ciothe, kĩrĩa anyitĩte na harĩa ahutĩtie, ingĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, ingĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ingĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ingĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi, ingĩrĩra mũthĩnjĩri mũnene, maingĩrĩra mũthamaki wa thayũ, Ngai ciothe ĩtĩkĩra kũingĩrĩra mũthamaki wa athamaki o kĩrĩa kĩhatĩrĩirie andũ aku. Haleluya, haleluya, haleluya. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Wĩra ũcio wothe nĩ waku Mwathani, nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia, nĩ twagũkumia na twagũcokeria ngatho, nĩ twagũthathaia na twakwĩnyihĩria. Nĩwe mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩwe wĩ hinya na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ũkĩrĩte hinya waku. Nĩkĩo tũtanogaga nĩ gũka mbere-inĩ yaku, tondũ nĩ tũĩ kĩgongona kĩama ũrĩa ũtanogaga Ngai wa Ngai ciothe nĩ ũndũ waku, nĩ ũmũtwaraga nginya mũthia wa rũgendo nĩ tondũ wĩ Ngai. Aitha ihoya rĩu thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twagũtĩĩa na twagũkumia na twakwambararia, twagũtĩĩa na twakwĩnyihĩria, tondũ wĩ mũtheru mũthĩnjĩri mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, tũgĩthiĩ na mbere na mahoya. Ngai amũrathime. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo. Baba rũcinĩ rwa mũthenya twanyihagia irĩma ciaku Ngai, tũgĩgũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũkinyĩra mũthenya ũyũ wa mũthĩ wa kĩroko kĩa mũthĩ rũcinĩ rwa mũthĩ Baba. Twagũtĩĩa nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Baba. Twanĩrĩra twaiga wĩ Ngai, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũkinyanĩirie haha mũndũ na ũrĩa ũngĩ Baba. Twahoya gũtĩĩka gwaku na kwambarario tũkĩambararia rĩtwa rĩaku itheru mũthĩnjĩri mwene hinya wothe. Twahoya wambanĩrĩre na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Baba, nĩ tũgwetereire kũigua kuma kũrĩ we Ngai ũhonokanio waku thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Tuĩka kĩambĩrĩria na gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Baba. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna matungata maingĩ megũthiĩ na mbere Baba. Twahoya ũtuĩke wa kũgera thĩinĩ wa mũthĩnjĩri mwene hinya wothe. Twakanio tũkanĩke Baba, twarutwo tũrutĩke mũthĩnjĩri mwene hinya wothe. Ona twarũngwo tũrũnge na tũikare njĩra-inĩ ciaku mũthĩnjĩri mwene hinya wothe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai mwene hinya wothe. Twagwĩta mũthĩnjĩri mwene hinya wothe, ũtuĩke wa gũtuĩka maũndũ mega na motugi Baba. Twahera mehia maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba, tũgĩkwĩra nĩ ũtuohere mehia maitũ na mawĩko maitũ mũthĩnjĩri mwene hinya wothe. Nĩ tondũ nĩ tũkwĩhĩtie Baba, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku Baba. Twagũthaitha Baba, tũtegere matũ maku Baba, ũtuĩke wa gũtũiguĩra tha na gũtũcokia njĩra-inĩ ciaku Ngai. Nĩ wega Ngai wa kĩrĩkanĩro, tuĩka wa gũtũnyita na guoko gwaku kwĩ hinya Baba, na weka ta ũguo Baba, ngumo na ũgoci nĩ ciaku Baba. We nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega Baba, tũrĩithie na ũrĩithi waku Ngai, nĩ tondũ watũrĩithia nĩ tũgũkinyanĩra ũtungata-inĩ waku Ngai, na nĩ tũkwĩhanda wega mũthĩnjĩri mwene hinya wothe. Ndaneana andungata ciaku Baba, iria wamũrĩte mũthenya ũmũthĩ na ũgaitĩrĩra maguta Baba, tuĩka wa kũmeka maũndũ mega mothingu na motugi, tuĩka wa kũmonekera meciria-inĩ mao Baba, ndũmĩrĩri ĩrĩa mangĩkinya thĩinĩ wa nyũmba yaku Baba, tuĩka wa kũmeka maũndũ mega motugi na ũthingu Baba. Mahe ũũgĩ Baba, mahe ũmenyo Baba na ũguũrio waku Ngai. Reke ndũmĩrĩri yaku ĩtũkinyĩre kũringana na ũrĩa ũmĩharĩrĩirie mũthamaki wa athamaki, ũtuĩke wa gũtũruta na gũtũhanda wega ũtungata-inĩ waku Ngai. Na weka ta ũguo Baba, ngumo na ũgoci nĩ ciaku Baba. Twagũthaitha Baba, ũrĩa ũgũka mũrwaru thĩinĩ wa kũingĩra na mũrango ũrĩa wĩ mũrwaru Baba, atuĩke wa kũhonio nĩ thakame yaku Jesu Kristo. Ona ũrĩa ũgũka e mũnogu Baba, atuĩke wa kũhurũkĩra kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Twahoya kuohorwo nĩwe Ngai, twahoya kuonekerwo nĩwe mũthĩnjĩri mwene hinya wothe. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tauga nĩ wagĩrĩire mũthĩnjĩri mwene hinya wothe. Na weka ta ũguo Baba, ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Twahoya gũtungatĩrwo nĩwe mahinda-inĩ me mothe Baba. Twahoya kuona ũnene waku na ũthamaki waku Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku Ngai. Reke tutuĩke a kũigua kiugo gwaku kũringana na ũrĩa ũkwenda gĩtũkinyĩre baba. Na weka ta ũguo baba, ngumo na ũgoci nĩ naguo roho wothe ũkaga wĩhandaga nĩgetha kũhurunja kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ũtungata waku rĩrĩa ũrathiĩ na mbere baba, nĩguo twakoma na twahoragania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya ũthamaki waku ũtuĩke wa gũikũrũke, roho waku ũtuĩke wa gũthamaka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ baba. Twetie presence yaku Ngai mũthĩnjĩri mwene hinya wothe. Gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩkũhunjio na nĩ tũkũgoca mwathani baba. Reke ũtuĩke wa gũka kũgocithania na ithuĩ mũthĩnjĩri mwene hinya wothe. Ona twatuĩka wa nĩ ũgũthathaiya ona gĩikaro-inĩ gĩkĩ baba, tuĩka wa gũka gũthathaiya hamwe na ithuĩ mũthĩnjĩri mwene hinya. Twetie hinya ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu baba, ũtuĩke wa gũtũihũrĩra roho na ũthingu waku mũthĩnjĩri mwene hinya wothe. Weka ta ũguo baba, ngumo na ũgoci nĩ ciaku baba, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa Mũrũ Jesũ Kristo ona twetĩkia. Amen. Twakuhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai ehana nĩekwenda gũtũrathima ithuothe, andũ aitũ nĩtũhoe atherie ngoro citũ. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Thengio Jehova Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mwathani. Thengio Ngai nĩ tondũ wauga nĩ ũgũtũhe mwerũ mwathani wa kũhota gũthiĩ na mbere. Thengio mũthamaki tondũ we Ngai wĩ wa ma mwathani, ũrĩa wauga Jehova Ngai nĩ ũhingagia mwathani. Thengio baba nĩ tondũ nĩ ũgũtũhe hinya mwerũ wa kũhota gũthiĩ na mbere. Arĩa marorĩtwo nĩ hinya mwathani nĩ ũkũmahe hinya Jehova Ngai. Mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya no we Ngai ndũragwo nĩ hinya. Ona mũndũ nĩ anogaga no we Ngai ndũnogaga mwathani. Thengio nĩ tondũ baba wa kũheana hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia twauga nĩ wega mwathani. Arĩa mahatĩrĩirio Jehova waiga Ngai we nĩwe ũrũgamagia kĩhoto mwathani. Kwĩna andũ morĩtwo nĩ hinya mũthamaki mwega baba nĩ tondũ wa kũhatĩrĩrio nĩ maũndũ matiganĩte Jehova. We Ngai waiga nĩwe ũrũagĩrĩra andũ aku, we wĩ wa kĩhoto mwathani. Thengio Ngai ũkĩrũĩrĩra arĩa mahatĩrĩirio mũthamaki mwega baba, ũkĩrũgamia kĩhoto tondũ we Ngai wĩ wa kĩhoto mwathani. Waiga we nĩwe baba mũcirĩrĩri wa atumia ndigwa mwathani. Ona nĩwe Jehova Ngai waragĩrĩria ciana cia ngoriai mũthamaki mwega. Baba wa matu-inĩ thengio tondũ nĩ ũhingagia kiugo gĩaku mwathani. Arĩa matunyĩtwo indo ciao Jehova Ngai wa matu-inĩ, tondũ waiga wĩ wa kĩhoto mwathani Ngai nĩ megũcokerio Jehova Ngai. Wĩ Ngai wa gĩtigĩrithanio kĩnene mũthamaki mwega baba. Kũrĩa kwĩna nduma nene Jehova Ngai we nĩwe ũrehaga ũtheri mwathani. Tondũ ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ Ngai ũgĩũka kũrehe ũtheri mwathani. Arĩa mahatĩrĩirio Jehova Ngai wa matu-inĩ, we Ngai waiga ndũtĩagĩra andũ maũthĩ mũthamaki mwega. Nĩwe twakwĩhoka na twakwĩra nĩ wega Jehova, tondũ Ngai nĩ ũkũheana hinya mwerũ mũthamaki mwega. Kũrĩ andũ acio maraiguaga matirĩ na hinya mũthamaki mwega baba wa matu-inĩ, nĩ magĩirwo kĩhoto baba wa matu-inĩ Ngai. Na tondũ we nĩ ũrĩ tha nyingĩ mũthamaki mwega baba, ũrĩa ũgwĩka ithuĩ Ngai tũtiũĩ mũthamaki mwega, no Ngai nĩ ũkũmahe kĩambĩrĩria kĩega tondũ nĩ ũkũrũgamia kĩhoto Ngai, tondũ we wĩ wa kĩhoto mwathani. Angĩ marakwĩhokete na makanoga mũthamaki mwega, makarigwo megwĩka atĩa Ngai wa matu-inĩ, tondũ matirĩ na hinya Jehova na matirĩ na mbeca mũthamaki mwega baba wa matu-inĩ Ngai. No Ngai ona kũrĩa kũhakanĩtwo mũthamaki mwega baba, we Ngai waiga nĩ ũkũrũgamia kĩhoto mwathani. Nĩ twagwĩtigĩra mũno Ngai wa matu-inĩ, nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai wa matu-inĩ. Ũkĩrũĩrĩra andũ aya arĩa magĩirwo kĩhoto mũthamaki we ũkĩrũgamia kĩhoto baba wa matu-inĩ tondũ hinya na ũhoti moko-inĩ maku baba wa matu-inĩ nĩ tũraneana baba andũ arĩa mahatĩrĩirio nĩ njohi mũthamaki moko-inĩ maku Ngai we nĩwe ũrutaga baba wa matu-inĩ kũrĩa mũndũ atangĩhota kũruta we nĩwe ũgarũraga kĩrĩa Jehova Ngai mũndũ atangĩhota kũgarũra we nĩwe ũthondekaga kĩrĩa mũndũ atangĩhota gũthondeka mũthamaki we Ngai wa gĩtigĩrithanio kĩnene baba wa matu-inĩ acio mahatĩrĩirio njohi-inĩ Jehova marute tondũ Ngai hinya waku nĩ mũnene mwathani angĩ mohetwo nĩ bangi mũthamaki mwega Ngai mohore Jehova Ngai tondũ hinya waku Ngai nĩ mũnene baba we nĩwe ũheanaga hinya baba wa kũhota gũtooria maũndũ mothe hinya waku nĩguo ũtooragia maũndũ mothe moru mũthamaki mwega acio mahatĩrĩirio baba wa matu-inĩ nginya nĩ ndawa Jehova Ngai twakũhoya marute kũu mũthamaki mwega hinya waku ũrotuĩka wa gũtoria ũnyui wothe mũthamaki wa ndawa cia kũrebia Ngai nĩgetha wohore arĩa mohetwo mũthamaki mwega baba igua ithaithana ritũ mũthamaki tũrĩ atumia Jehova Ngai gũtirĩ mũndũ ũgĩaga mwana ũciaraga mwana agatuĩka tũhũ Jehova twaiga ciana citũ itigũtuĩka tũhũ Jehova Ngai wa matu-inĩ baba nĩ ũkũmahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka mũthamaki mwega thakame yaku Jesu Kristo baba Ngai nĩo twahoya mũthamaki mwega nyotere baba arĩa othe mũthamaki matonyete mũthamaki maũndũ-inĩ matagĩrĩire Jehova Ngai hinya waku nĩguo ũtoragia maũndũ mothe twehoka hinya waku baba wa matu-inĩ ũtoria maũndũ mothe moru mũthamaki mwega Ngai wĩtĩkĩra kũiguĩra atumia tha mũthamaki mwega baba wa matu-inĩ arĩa marorĩtwo nĩ hinya mũthamaki mwega makĩrera ciana ciao magĩcithomithia mũthamaki na angĩ makĩhinyĩrĩrĩka mũno mwathani Jehova Ngai nĩgetha ciana ciao ikerũgamia wega Jehova na ikahatĩrĩrio nĩ maũndũ ma tũhũ mũthamaki mwega baba Ngai Jehova Ngai wa matu-inĩ twahoya hinya waku ũtoria maũndũ mothe moru mũthamaki mwega Ngai nĩgetha wĩtĩkĩre gwĩka andũ aku wega mũthamaki twetia hinya mwerũ mũthamaki kũrĩ atumia ya Ngai magĩthiĩ na mbere na gũthaithanĩrĩra ciana ciao mũthamaki mwega Ngai magĩthiĩ na mbere na gũgwĩtĩkia mũno Jehova Ngai baba aya matikorwo nĩ hinya mũthamaki mwega ona matikonaga Jehova Ngai tondũ baba wa matu-inĩ nĩ warekereria hinya mwerũ mũthamaki mwega nĩ twagũtiga na twakwambararia Ngai ũgĩka andũ aku wega mwathani ũkĩrũgamia kĩhoto Jehova baba wa matu-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa makwĩhokete mũthamaki mwega baba ũkĩrũgamia kĩhoto kũrĩ atumia aya ũkĩrũgamia kĩhoto kũrĩ athuri a mwathani ũkĩrũgamia kĩhoto kũrĩ anake na airĩtu na ciana mũthamaki ngumo na ũgoci nĩ ciaku baba wa matu-inĩ twakwĩhokera maũndũ mothe Jehova Ngai twetia hinya mwerũ wa kũhota gũthiĩ na mbere maũndũ marĩa tũraremetwo nĩ gwĩka nĩ tũkũhota gwĩka mũthamaki mwega nĩ tondũ wa hinya mwerũ waku Jehova Ngai wĩra waku nĩ ũgũthiĩ na mbere ta ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ Ngai nĩ warekereria hinya mwerũ mwathani twagũtĩa na twakwambararia Jehova baba wa matu-inĩ tondũ ithuĩ tũrĩ atoria makĩria ya atoria ithuĩ tũtigũtorio mũthamaki mwega nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ warekereria hinya mwerũ mwathani twaiga nĩ wega baba wa matu-inĩ tweneana moko-inĩ maku mũthamaki mwega nĩgetha Ngai ũtũtongorie nĩgetha Ngai ũtongorie andũ aku nĩgetha Ngai ũthiĩ na mbere na gũthamaka mũthamaki tondũ maũndũ marĩa Ngai we wĩkaga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmeka baba wa matu-inĩ ĩtĩkĩra gwĩka andũ aku wega twĩ kĩgongona gĩa Theophilus mũthamaki mwega twetia hinya mwerũ mũthamaki mwega baba wa matu-inĩ o ũrĩa mũndũ erĩrĩirie Jehova Ngai ũrotuĩka wa kũhingia mũthamaki arĩa maragĩirwo kĩhoto nĩ ũkũrũgamia kĩhoto Ngai tondũ we nĩwe ũrũgamagia kĩhoto baba wa matu-inĩ ithuĩ tũrĩ arathime ithuĩ tũtigũtorio ithuĩ tũrĩ atoria makĩria ya atoria maũndũ-inĩ mothe Jehova nĩ twauga nĩ wega mũthamaki mwega tondũ baba wa matu-inĩ wa hinya mwerũ mũthamaki we wĩ wa ma Jehova amũkĩra ngatho Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya waku mwathani ũcio Jehova ũkũrekereria andũ aku mũthamaki mwega baba nĩgetha meke maũndũ mũthamaki matarĩ ma kawaida nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku mwathani nĩ twakwĩra nĩ wega Jehova Ngai wa matu-inĩ twahoya ũrũgamie kĩhoto na bũrũri-inĩ witũ mwathani rũgamia kĩhoto kũndũ guothe tu Jehova tondũ Ngai we ndũhakagwo mũthamaki mwega baba na Ngai ndũtĩagĩra andũ maũthĩ mũthamaki rũgamia kĩhoto Jehova Ngai kũrĩ arĩa magĩirwo kĩhoto mũthamaki mwega Ngai thengio baba tondũ andũ aku matiĩthira no nĩ mamũkĩra hinya mwerũ Ngai Wa kũhota gũthiĩ na mbere baba wa matu-inĩ. Acio marahatĩrĩirio nĩ mĩrimũ Jehova Ngai, hinya mwerũ waku mũthamaki nĩguo gũtoria maũndũ mothe baba wa matu-inĩ. Mĩrutĩre yaku ya wĩra wĩ Ngai wa gĩtigĩrithanio kĩnene. Acio marwarĩte twamaneana moko-inĩ maku, we wĩke marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ Jehova Ngai wa matu-inĩ. Thakame yaku nĩ ĩthambagia na ĩgatheria, ĩkarutũrũra gĩko gĩothe na ĩkarutũrũra germs ciothe mwathani Ngai, tondũ hinya waku nĩ mũnene baba wa matu-inĩ. Hinya waku ũrotoria mĩrimũ yothe tu mwathani, ũkĩhonia andũ aku baba wa matu-inĩ tu Jehova Ngai, nĩgetha itho ciao itige gũitangĩka na mĩrimũ mũthamaki. Iguĩra andũ aku tha baba wa matu-inĩ. Hinya waku ũrotoria mĩrimũ, hinya waku ũrotoria mathĩna mothe Jehova, tondũ hinya waku Ngai nĩ mũnene mũno mwathani. Iguĩra andũ aku tha mwathani baba. Thakame yaku nĩ thambia na ĩtheria tu mũthamaki, na nĩ twagũtiga na twakwambararia nĩ tondũ wa hinya waku mwerũ Ngai. Nĩkĩo twĩ haha mũthamaki, nĩ tondũ wa hinya waku mwerũ Ngai. Nĩ twaiga nĩ wega baba wa matu-inĩ. Wĩra waku Jehova Ngai, twetia hinya mwerũ kwĩ ndungata ciaku Ngai, matungate mena hinya mwerũ mũthamaki mwega ũrĩa ũheanagwo nĩwe Jehova Ngai baba wa matu-inĩ. Twaneana mũthenya ũyũ moko-inĩ maku, Roho mũtheru wa Ngai thiĩ na mbere na kwaria mũthamaki. Thamaka baba kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani baba wa matu-inĩ, nĩgetha Ngai wĩke marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ. Tweiga moko-inĩ maku mũthamaki, thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha, thengio nĩ tondũ wa hinya mwerũ mwathani Ngai ũrĩa waĩtia waiga mũthamaki mwega baba wa matu-inĩ. Twetia hinya mwerũ Jehova Ngai kũrĩ andũ aku mũthamaki, nakĩo kĩrathimo gĩaku baba wa matu-inĩ twarekereria hinya mwerũ Ngai. Jehova nĩ tũkuona ũgarũrũku wa maũndũ, twagũtiga na twakwambararia na twaiga maũndũ mothe twamaiga moko-inĩ maku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũhona gwĩtĩkia na ningĩ gũcokia ngatho. Amen. Amen. Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, gũkorwo mbere-inĩ ya Ngai na gũkorwo nja-inĩ cia Ngai nĩ kĩndũ kĩa goro na nĩ kĩndũ kĩ bata. Mũini wa rwĩmbo nĩ arainire na araiga atĩrĩrĩ, nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo, kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Haleluya. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma wonaga ũtheri, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna moritũ wonaga mĩago, hĩndĩ ĩrĩa kũhana ta gũtumanĩte wonaga ũtheri, nĩ tondũ wa gũkorwo wĩna kĩndũ kĩega kĩrĩa Ngai akũhete na agekĩra thĩinĩ waku. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya, no tũthiĩte wega, no tũrathiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Ngai amũrathime arĩa marathiĩ makĩtũjoinaga, Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, tũtwarane twĩ karĩko kamwe. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu, andũ erĩ matingĩtwarana matarĩ na karĩko. Koguo karĩko karĩa twagĩire nako twĩ mbere-inĩ ya Ngai, atĩ nĩ tũrĩcemanagia mathaithana-inĩ ma rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩ wega tondũ no tũthiĩte tũigĩte karĩko kau, tũhotithĩtio nĩ Ngai na wendo wake na tha ciake, tũthiĩ tũkĩongagĩrĩrwo hinya, tũkĩrutagĩrwo wĩra, wĩra wa Ngai ũgĩthiaga na mbere, ũgĩtheremaga, tũgĩthiaga na mbere na kũgĩa na hinya, tũkiuga tũrĩ aira a ũhoro ũrĩa mwega. Tũtingĩenda kuona ũhoro ũyũ mwega ũgĩthũkio kana ũkĩhakwo ndoro, na wahakwo ndoro na wathũkio ithuĩ tũtikwĩyũrĩria tondũ tũtingĩoya ngo na matimũ kana ndotono, no ithuĩ no kwarĩrĩria tũgũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa tũrĩ aguo, na twarĩrĩria ũthamaki ũrĩa tũrĩ aguo nĩ tũĩ wega, hakwa nĩ njũĩ wega nginya arĩa twĩtĩtwo hamwe nao nĩ Ngai, arĩa tũthurĩtwo hamwe, tondũ maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Efeso 1 na mũraini wa 4 atĩ atwamũrire ona thĩ ĩtarĩ yombwo. Ũthuro ũrĩa atũthurire naguo atũthurire ona tũtarĩ twagĩa nda-inĩ ya maitũ, nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa Jeremaya. Na koguo wathurwo nani ndathurwo, tũkagomanio hamwe, twagomanio hamwe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, Tũkanjia kũrũĩrĩra ũhonokio ũrĩa tũiguaga ũhoro waguo, na twarũĩrĩra ũhonokio ũrĩa tũiguaga ũhoro waguo, tũtingĩrekereria kiugo kĩa Ngai kĩhakwo ndoro, na tũtingĩgiria kĩhakwo, tondũ kĩahakwo ndoro we ndũkuoya hiũ na ndotono atĩ ũkahũrane kana ũtinde ũkĩgiana na irimũ. Nĩguo mũcemo ugaga atĩ ndũkanagiane na kĩrimũ, tondũ mũndũ no age kũmenya ũtiganu, tondũ mũgũtaranĩrio irimũ inyuerĩ. Kwoguo tũtikuoya hiũ na ndotono. Kĩndũ kĩrĩa ithuĩ tũgwĩka nĩ kũrũgama raini-inĩ ĩrĩa ĩtwagĩrĩire, tũrũgame na mana kiugo kĩa Ngai, tũrũgame na gwĩka wega, tũrũgame na kwarĩrĩria kĩhonoko. Ona ngiro kũroneka ta gũtarĩ matigari, o rũciaro rũciaro Ngai ndarĩ etiga atarĩ na mũira. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia makoiga atĩ tiga twatigarĩirio matigari tũngĩhanaine na Sodom na Gomora, tũngĩrĩa ninũkĩrĩrie biũ, tũngĩrĩa thiru biũ. Na kuoguo mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda gũkwĩra atĩ we wĩ matigari ma Ngai, na niĩ ndĩ matigari ma Ngai, na tondũ wa matigari mau tũtigarĩrĩirio nĩ Ngai. Ona ũngĩigua mũndũ akiuga ahonoki mathirire, gũtirĩ, gũtitũraga ona ũmwe, o rũciaro rũciaro Ngai ndetigaga atarĩ na mũira. Wĩ mũira rũciaro-inĩ rwaku, kana we wĩ wa gũtũma kiugo kĩa Ngai gĩcambio. Haleluya. Na nĩkĩo tũrũaga na hinya tũgĩthaitha Ngai, tũkarĩrĩra Ngai, tũgacarĩrĩria Ngai, tũkaria kiugo gĩake na hinya, nĩgetha amwe arĩa arũru magurarĩire mbara-inĩ makagwa ongorwo nĩ maathani ma Ngai marĩa mathanĩtwo, maathani mothe, ndawe mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩendete we mwenewe, makagurarĩra mbara-inĩ makeenda oiki, makaga kwenda arĩa angĩ. Tũtingĩmatiganĩria, no tũmathaithanagĩrĩra, tũkarũĩrĩra, tondũ nĩ amwe a rũru rwitũ, nĩgetha tũtaranĩrio hamwe kũrĩ maguraragĩra mbara-inĩ na merirĩria ma ũtharia na ũmaraya na ũici na kũiganĩrĩra igenyo na maũndũ macio mothe. O rũciaro rũciaro Ngai ndarĩ etigana atarĩ mũira. Kwoguo we wagurarĩra mbara-inĩ wona nĩ waiya, Ngai ndarĩ etiga atarĩ mũira. Kwĩna mũndũ ũrũgamĩte ithenya-inĩ ũtaraiya, na nĩkĩo tũrũaga na hinya, nĩ tondũ wa ũira wa Ngai, nĩ tondũ wa wega wa Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na hinya wa Ngai, nĩ kũrũgama na hinya na kwarĩrĩria kiugo kĩa Ngai, nĩgetha ona arĩa magurarĩire mbara-inĩ ihinda rĩao rĩkinye mohwo nguraro, na mohwo nguraro macoke ita-inĩ, tũthiĩ na mbere na wĩra, tondũ wĩra ndũrĩ ũrathira. Kĩrĩa twetĩirwo gĩtirĩ kĩrakinya, ũthamaki ũrĩa twaheirwo ũhoro waguo ndũrĩ ũrakinya. Kwoguo nĩkĩo twaragia na hinya tũtegwĩtigĩra, nĩ tondũ nĩ harĩ na ũthamaki ũngĩ ũroka, ũthamaki wĩ gĩtigĩrithanio kĩnene, ũthamaki wa Jesu Kristo, ũthamaki ũtathiagwo na ũrĩa mũndũ arenda, ũthamaki ũthiagwo na ũrĩa Ngai aratwara andũ ake. Na kwoguo nĩ kũgurara ũgurarĩire mbara-inĩ, ũkagwa mbara-inĩ ũgathiĩ ta Akani wa Karĩmi, ũkona kabuti wĩrĩtwo ũthiĩ ũnine indo ciothe, ũkaiya kabuti na ũkaiya gĩkama. Arahũka, nĩ tondũ Ngai ndagwĩtire kwa ihinda. Rũa, rũa na hinya mũrata wa Ngai, giana na kĩu kĩragirĩrĩria ũthiĩ rũgendo. Arahũka wĩre Ngai akũiguĩre tha na agũtherie. Ndungata cia Ngai cirĩ o mbara-inĩ na no irathiĩ na mbere na mbara. Ngai ndarĩ etiga atarĩ mũira, na ũira wake ndũgathira. Ona andũ magurarĩra mbara-inĩ, tondũ ona kũtorio nĩ mwĩrĩ wanjie gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire, ũhoro wa ũmaraya na ũtharia na kwĩrirĩria indo ciene na maũndũ macio mangĩ, ti kuga atĩ ndũrĩ mwamũre na ndũrĩ mũthure. Wĩ mwamũre na wĩ mũthure, nĩ kũgurara ũgurarĩire mbara-inĩ. Ngai nĩ arenda gũkuoha nguraro mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩhotore na ũhoe Ngai nĩ egũkũrutũrũra maũndũ-inĩ maritũ, ũcoke ita-inĩ tũthiĩ na mbere na wĩra. Kĩndũ kĩrĩa kĩho kũgurara gũtihana gũkuĩra mbara-inĩ. Tiga gwĩtĩkĩra gũtorio nĩ mehia, tiga gwĩtĩkĩra gũtorio nĩ mwĩrĩ, tiga gwĩtĩkĩra gũtorio nĩ meciria. Ĩrirĩrie gũtoria mwĩrĩ ũcio, giana naguo na woneka ta ũtoretio, giana naguo, giana naguo nginya rĩrĩ rĩngĩ ũtoranie, tondũ kũgurara ti gũthira. Ũcokerere Ngai, tũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ akinyaga handũ akarũgamia aoete guoko gwake na igũrũ. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, akinyĩte iria na agakinya thĩ nyũmũ, akoya guoko gwake na igũrũ nĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia, akaiga ambotige kũnina thĩ, nĩ tondũ ndirĩ ndĩrarĩkia kuora andũ akwa rũri. Wĩ ũmwe wa kuorwo rũri na nĩ watonyerera mehia-inĩ. We ndũrĩ wa mehia-inĩ, hũrana na mehia, giana na mehia. Ndũrĩ ũrarũa nginya ũkaura thakame, giana namo nĩgetha ũcokerere mwena wa Ngai. Ita rĩa Ngai no rĩrathiĩ na mbere, na ita rĩa Ngai rĩgĩthiaga na mbere, no wetereirwo nĩgetha ũke tũthiĩ na mbere. Ririkana wega hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na gathĩna gatagatĩ-inĩ ka Musa na Harũni na Miriamu, nĩ kũrũgama marũgamire nĩ tondũ Miriamu nĩ ahũrirwo na mangũ nĩ tondũ wa gũkĩrĩra wĩra wa Ngai. Mangũ nĩ ma mĩthemba mĩingĩ. Nĩ ũhũrĩtwo na mangũ ma ũmaraya kana ma ũtharia, ũhũrĩtwo na mangũ ma kwĩrirĩria na kũiya na gũcumĩkĩra, ũhũrĩtwo na mangũ ma mĩrimũ ya mĩthemba yothe. Ikara kĩraro-inĩ, nĩ ũgũthera, thikũ cia gũthera ciho. Ũcoke ũcokerere wĩra wa Ngai, ita rĩa Ngai rĩthiĩ na mbere, nĩ tondũ kũgwa ti gũthira. Arahũka wĩhure rũkũngũ, mũndũ wa Ngai. Ngai ndagwĩtire gwa kahinda, Ngai agwĩtire tene na tene. Tiga kũmaka kana nĩ ũkũnyũrũrio wĩrwo ũyũ agũaga agĩũkĩraga. Arahũka mũndũ wa Ngai, ũke tũthiĩ na mbere, ita rĩa Jehova no rĩgwetereire. Ngai ena ita rĩtuĩkanĩirie gũkũ thĩ rĩno, onania mwĩrĩ-inĩ rĩno, onania ngoro-inĩ. Gĩkeno kĩa mĩndĩ na gĩkeno ngoro-inĩ, ita-inĩ rĩrĩ ndĩna handũ. Ngai ena ita rĩtuĩkanĩirie gũkũ thĩ rĩno, onania mwĩrĩ-inĩ rĩno, onania ngoro-inĩ. Gĩkeno kĩa mĩndĩ na gĩkeno ngoro-inĩ, ita-inĩ rĩrĩ ndĩna handũ. Ita-inĩ rĩrĩ rĩna handũ, rĩna bathi yaku. Ngai ndagwĩtire gwa kahinda, Ngai agwĩtire ũrĩkie rũgendo. Kwambĩrĩria gũtirĩ bata ta kũrĩkia. Nĩ wambĩrĩrie na ũhũrane na mehia. Tũtirĩ tũrarũa nginya tũkaura thakame, nĩguo maandĩko moigaga. Hũrana na mehia nĩgetha tũrũĩrĩre ũhoro wa ũthamaki wa Ngai witũ, tũrũe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na andũ aitũ, tũrũe nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwerũ na rũrĩa rwĩtagwo ũmũthĩ rũrĩkĩtie gũtũũra. Tiga kuoya njũgũma, tiga kuoya nyori kana thimbũ kũhũra andũ arĩa athure na arĩa amũre atĩ ũcio Ngai mugaga hau he wamũri hau. Oi Ngai, Ngai rĩu ũcio nĩ mũhunjia rĩu. Oi ũcio rĩu nĩ dikoni. Ona inyuĩ mũrĩ ageri atĩ ũcio nĩ mũthuri wa kanitha. Gĩthindĩ kĩa mũndũ ũcio na nĩguo ekaga maũndũ moru. We ũretwo gĩthindĩ nayo ũgetĩkĩra gũtuĩka gĩthindĩ. Ndũcoke bũrũri-inĩ wanyu kũrĩa wĩtĩtwo, ndũcokerere Ngai ũnyite mũraũ waku ũrĩme wega. Ndũthiĩ na mbere mũndũ wa Ngai, mũrata wa Ngai. Tũtithiĩ na mbere na wĩra wa Ngai nginya hakinye harĩa hagĩrĩire, tondũ twetirwo nĩ Ngai nĩ tha ciake na kwenda gwake. Tũgũtorania nĩ tondũ wa Ngai, kwenda gwake na tha ciake. Arĩa marĩ ita-inĩ rĩa Jehova nĩ marĩ tha, matikenagĩrĩra makiuga ĩ nĩ aninwo. Kau nĩ kamũhunjia kaganu mũno, kau nĩ kamũhunjia koru mũno, gatiendaga kuona marinda, gatiendaga kuona haiya, gatiendaga kuona mũndũ wĩna irio cia mwana nĩ kũgwa magerio-inĩ. We tarahũka mũndũ wa Ngai na ũcokerere Ngai, tũrute wĩra ũrĩa twathĩirwo nĩ Ngai. Arahũka tũthiĩ rũgendo rũcinĩ rũrũ rwerũ. Ngai ndagwĩtire ũkinye handũ ũgwe ũtigane na wĩra wake. Ndagwĩtire ũrĩrwo nĩ hinya njĩra-inĩ, nĩ wetereirwo tondũ Ngai nĩ arenda gũkũhũthĩra. Na kuoguo arĩa moyaga iboko nĩgetha mahũre ndungata cia Ngai, cokiai iboko cianyu thĩ, makĩamũrwo mũtiũĩ kũrĩa mamũrĩirwo. Ndungata irĩ mũhenagĩrĩria mũkehia nacio, mũkagana nacio, magacoka makonũrwo ta ũrĩa kĩmbu kĩũnũragwo, ũgatigĩrwo mehia macio mothe, ũgatigwo ũkĩninwo nĩ Ngai. Ngai akamũcamũra icamio tondũ ndũngĩtigwo ta ũtehĩtie, akamũcokia wĩra-inĩ wake. Koguo we wonaga ndungata cia Ngai ũkamatĩkagĩra advantage, no ũmahũthĩre ũrĩa mekwenda, no ũmagũithie ũrĩa ũkwenda, no wĩke ũrĩa ũkwenda. Onawe ihinda rĩaku nĩ igere, matukũ nĩ matare. Na koguo ndungata cia Ngai mwĩkuo kana nĩ mũrire. Haleluya. Rekei tũthiĩ na mbere na maandĩko. Tũgũkinyĩte mũraini wa kĩ wa 7. Onaruo rũkũngũ rũgĩcoke gũtuĩka tĩri o ta ũrĩa rwatariĩ, naguo roho ũcokerere Ngai ũrĩa waũheanire. Hĩndĩ ĩrĩa wanyitũkio nĩ thĩ yahana ta ya kũrĩa kana ya kũmeria, thĩ ĩno yonaga ta wathira, ũtuĩkaga watuĩka tĩri, ta ũrĩa mũndũ akuĩte atuĩkaga tĩri, na wahana ta wathira. Ngai ũrĩa wakwamũrire na agĩgũtheria na agĩgwĩta ndarĩkanĩtie nawe ũrĩ ona ihinda mũcokerere. Mweke ũcio nĩ ũraheo nĩ Ngai nĩgetha ũmũcokerere. Na kuoguo maandĩko makoiga atĩa? We wĩ rũkũngũ. Haleluya. Atĩ onaruo rũkũngũ rũgĩcoke gũtuĩka tĩri o ũrĩa rwatariĩ, naguo roho ũcokerere Ngai ũrĩa waũheanire. Haleluya. Ngai ndakũheire roho wake nĩgetha akũnyarire. Reke tĩri, reke mwĩrĩ ũcoke tĩri-inĩ, reke ũtuĩke rũkũngũ ũyũ ũtũmaga wage gwĩka wendo wa Ngai, naguo roho wa Ngai ũrute wĩra. Rekereria Ngai agũthambie na agũtherie kũrĩa ũgurarĩire mbara-inĩ, kũrĩa ũtihangĩirio mbara-inĩ. Ndĩraiguithĩka wĩra waku ti mũthiru, nĩ ũraheo mweke ũngĩ nĩ Ngai ũcokerere Ngai, wĩrirĩre Ngai na ũmũcokerere, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ 18, maũndũ mothe nĩ ma tũhũ, ũguo nĩguo mũhunjia ekuuga, mothe no tũhũ biũ. Mau makũrutũrũraga wendo-inĩ wa Ngai, mau matũmaga wĩke maũndũ matagĩrĩire, mau mothe nĩ ma tũhũ, nĩguo mũhunjia aroiga. Mũraini wa 9, ona ningĩ tondũ wa ũrĩa mũhunjia ũcio arĩ mũũgĩ-rĩ, na akĩrĩrĩirie kũruta andũ ũmenyi maũndũ, ĩĩ ti itherũ nĩecũranagia na agatuĩria maũndũ, ona akamaragania na thimo nyingĩ. Haleluya. Nĩ mũraigua kiugo kĩa Ngai no kĩraiga ĩĩ ti itherũ, ĩĩ ti itherũ, ũhoro-inĩ wa Ngai ndũrĩ itherũ, ĩĩ ti itherũ. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, Mũhunjia ũcio rĩ acaragia ndeto iria ingĩkenia andũ na iria ciandĩkĩtwo irũngĩrĩirie o cio ndeto cia ũhoro wa ma. Haleluya. Mũhunjia ũcio acaragia ndeto iria irũngĩrĩirie. Hari ĩrĩa ĩramabĩba kũrĩa marakanio mehia na maramatheca na makamorota tondũ andũ othe manahĩtia makaga gũkinyĩra riri wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ mũtheru ona ũmwe tiga Ngai we mwenyewe. Ngai nowe mũtheru. Kwĩ kũndũ kũmwe gũtangĩthomwo thĩinĩ wa mũndũ. Wĩ mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ, kwĩ mũhari ũtangĩthoma. Ndũkanacumĩkĩre, ndũkanaiganĩrĩre kĩgenyo. Ndũngĩthoma tondũ nĩũĩ thĩinĩ waku kũiyũrĩte ũiganĩrĩri wa igenyo. Ndũkanahenanie. Nĩũĩ ona rĩrĩa ũrarũgama kũheana kiugo kĩa Ngai no maheni makũrũngie mbere. Ndũkanaiye na ndũkanatharanie na ndũkaneke maũndũ macio mangĩ mothe. Watho ũyũ wekĩrirwo nĩgetha andũ merorage naguo ũtuĩke ta gĩcicio. Rĩrĩa werora wona nĩ ũraima nja ya ũhoro, ũgathoma na ũgathoma rĩngĩ na ũgetia ũũgĩ wa Ngai, ũgacaria njĩra ya riumĩrĩro ya kuma ũndũ-inĩ ũcio ũkũgĩtĩire hinya. Na wona weka ũguo, Ngai agakũrathima na agagwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Mũhunjia ũcio rĩ acaragia ndeto iria ingĩkenia mũraini wa 10 andũ na iria ciandĩkĩtwo irũngĩrĩirie o cia ndeto cia ũhoro wa ma. Mũhunjia ũcio acaragio maũndũ marĩa maramũbĩba, acaragio maũndũ marĩa me mwena wake. Ndangĩthoma harĩa harerwo ndũkaiye, ndũkatharanie, ndũkahenanie, ndũkaiganĩrĩre igenyo. Nĩ kaba ũngĩthoma wĩthomere wĩhunjĩrie we mwenyewe. Gũtirĩ mũtheru ona ũmwe, mũtheru nĩ Ngai, mũtheru nĩ Jesu Kristo. Ithuothe nĩ tũrĩ gĩko, no no kũrĩ maũndũ mangĩ mekagwo ma rũtũrĩko. Reke njarie ta mũndũ mũtũrĩku ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, na nĩ ndĩĩte ndungata cia Ngai tondũ ndĩ ũmwe wao, nĩ ndĩmendete na ndĩ ũmwe wao, na kuoguo reke njarie na ũtũrĩka. Haleluya. We mũhunjia ũyũ wetirwo ũthomagĩre andũ watho, ũkamahĩtithagia watho, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria kĩũria. Wetirwo unage watho, wĩrage andũ handũ ho mathomere watho, tigai kũhenania. We nĩwe wa mbere kũhenania na ũgacoka ũkaiga niĩ nĩ gwĩkora ndekorire, ndekorire ndĩ mwamũre na ndĩna ũhunjia thĩinĩ wakwa ĩ. Rĩu ngũgĩka atĩa niĩ tiga ndĩgĩathĩke? Kenjarie ta ndũrĩka, conoka mũno. Arĩa magatũma cambio nĩ andũ matikoherwo rĩkana, mombire Ngai ya mũhianano, makĩruga iruga mamĩgoce, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova, matetire macokio Misiri, na magĩtharania makĩũragwo 23,000 na ithuĩ tũrĩa twĩre kũmakĩra, nĩ tũhetwo Roho wa mwĩtwa, na arĩa magatũma cambio nĩ andũ Matikoerwo rĩ kana rĩ. Hau nĩ ndaria ta nguga, ndaria ta ndũrĩka kana ndaria ta kĩ. Ndungata cia Ngai, reke tũrute wĩra ũrĩa twetĩirwo nĩ Ngai. Arĩthiaga na mbere agĩtũheaga hinya na nĩ tũrĩtoragia. Tũregane na mehia namo nĩ megũtweherera. Ngai no arĩtũheaga hinya na ũhoti wa kũhota gũthiĩ na mbere. Tũhunjie injiri yake tũtarĩ na guoya. Tũtigage kũrora mĩhari ĩrĩa ĩratũbĩba. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ tondũ wa ũrĩa mũhunjia ũcio arĩ mũũgĩ-rĩ, no akĩrĩrĩirie kũruta andũ ũmenyi maũndũ. Ĩĩ ti-itherũ nĩecũranagia na agatuĩria maũndũ, ona akamaragania na thimo nyingĩ. Mũhunjia ũcio-rĩ, acaragia ndeto iria ingĩkenia andũ na iria ciandĩkĩtwo irũngĩrĩirie, o cio ndeto cia ũhoro wa ma. Ciugo cia andũ arĩa ogĩ-rĩ, ihana ta mũcengi, o nacio ciugo cia anene a ciũngano ihana ta nyama, ta nyambo ihũrĩrĩirwo wega ikarũma, ciumĩte harĩ mũrĩithi ũmwe. Ona ningĩ makĩria mũrũ wakwa-rĩ, ĩtĩkĩra gũtaarwo. We mũrĩithi, no waigire we ndũngĩhutĩka, atĩ wĩ untouchable, ndũngĩhutĩka. Ũrarĩria ũcokerera Ngai, we tiga gũcambithia Ngai na ũconoke hanini. Ona ningĩ verse 12, makĩria mũrũ wakwa-rĩ, ĩtĩkĩra gũtaarwo. Gũthondeka mabuku maingĩ-rĩ, gũtikĩrĩ mũthia, nakuo gũthoma mũno nĩ kwĩnogia mwĩrĩ. Haleluya. Kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto icio ciothe nĩ gĩkĩ, atĩ maũndũ mothe nĩ maiguĩtwo. Wĩtigĩre Ngai na ũmenyagĩrĩre maathani make, nĩ ũndũ gwĩka ũguo nĩ kũhingia maũndũ mothe marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩ ũndũ Ngai nĩ agacirithanĩria mawĩra mothe hamwe na maũndũ mothe ma hitho, ona mangĩkorwo marĩ mega kana marĩ moru. Ngai nĩ agacirithanĩria maũndũ mothe ona mangĩkorwo marĩ ma hitho, mangĩkorwo marĩ mega kana marĩ moru. Ngai nĩ agacirithanĩria maũndũ macio. Na kwoguo nĩ wega Ngai amũrathime mũno, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩ ihinda rĩega twarĩkia kũheo nĩ Ngai witũ, nĩgetha aranĩrie na ithuĩ na atwarane na ithuĩ o ũrĩa arenda. Ngwenda kamweke gaka tuoe ithuothe, tũhe Ngai gĩtĩo na ũndũ wa kũririkana ndungata ciake handũ hothe ciarũma. Ndungata iria igĩtĩirwo nĩ maũndũ hinya igatigana na wĩra, arahũkai mũtiatirwo gwa kahinda, cokererai Ngai. Tũrute wĩra wa Ngai rĩu mũthenya, tondũ ũtukũ nĩ werekerire. Tiga kũmaka nĩ inyũrũri iria ũranyũrũrio ũgĩtagwo kamũhunjia karĩa. Tiga kũmaka nĩ marĩtwa marĩa ũbandĩkĩtwo. Gũtiramakania, kĩrĩa kĩramakania nĩ wamũri ũrĩa Ngai akwamũrĩte naguo, kana nĩ wamũri wa gũthira kana nĩ wa gũtũũra tene na tene. Na kwoguo rekei tũhoe. Ngai, twatĩa rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ rwega. Wĩ mũtheru, wĩ mũrĩithi mwega, wĩ kĩhoti mũtheru wa Jakubu, wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai, nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa wega waku rũcinĩ rũrũ. We wĩ wa gũtĩo, wĩ wa kwĩnyihĩrio na wĩ wa kwambarario mũno Ngai. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ na tha ingĩ ta ciaku na gũtirĩ na ũhotani ũngĩ ta waku. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩgerekanio nakĩo Ngai wĩ kĩriga mũthĩnjĩri mwega. Wĩ Ngai wa tha, wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai kĩhoti. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũtuĩria mũthĩnjĩri mwega. Tũtihotaga ona gũtarĩria ũrĩa ũhana Mwathani. Nĩkĩo twagũtĩĩa mahinda maya ma rũcinĩ Ngai. Nĩkĩo twakwambararia mũthĩnjĩri mwega na twagũkumia na twakwĩnyihĩria. Ambarara arĩ we wiki na ũtũgĩre ũrĩ wiki kĩgongona kĩama. Nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrĩa ũrutagĩra maroho maitũ na thĩ ĩno yaku Ngai. Wĩ Ngai igũrũ na wĩ Ngai gũkũ thĩ. Wĩ Ngai maria-inĩ ona wĩ Ngai thĩ nyũmũ. Nĩ twakwambararia mũno na twagũtĩĩa mũno. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na twagũcokeria ngatho mũno. Wĩ mwagĩrĩru mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ wega Ngai, gũtirĩ ũhana tawe na gũtirĩ ũngĩhananio nawe. Twagũcokeria ngatho mahinda maya Baba nĩ tondũ wa ndungata ciaku arĩa wamũrĩte na ũgathura na ũgaitĩrĩria maguta mũthĩnjĩri mwega. Kĩgongona kĩama na kĩgongona kĩa matu-inĩ matihana tawe Jehova Ngai, nĩ kwĩhanania mehananagia nawe. Na nĩkĩo metagia hinya o rũcinĩ na ithaa na ndagĩka, nĩgetha ũmaheage hinya wa gũtooria mũthĩnjĩri mwega. Hinya wa gũtooria umaga kũrĩ we mũthamaki wa thamaki. Ririkana ndungata ciaku mũthĩnjĩri mwega, wamakũmbanirie na ndaka na maciarĩirwo mehia-inĩ. Ngai wa ngai ciothe matũraga thĩ ya mehia. Nĩ wega tondũ nowe wamathurire mũthĩnjĩri mwega. Ũkĩmenyaga mena mĩĩrĩ ĩhagia mũthĩnjĩri, ũkĩmenyaga mena mĩĩrĩ ĩngĩũragwo na ĩkue Ngai, ũkĩmenyaga mena mĩĩrĩ ĩngĩhũrwo na ĩhũrĩke. Ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wamũri waku Baba, ndungata ciaku cia atungatĩri mũthĩnjĩri mwega, cia atumia na cia athuri Ngai wa ngai ciothe, nĩ ũmoĩ na marĩtwa mũrĩithi mwega. Ndwametire gwa kahinda, wametire matũre tene na tene, wametire makinyie rũru rwaku mũthĩnjĩri mwega. Na maririkana mbere-inĩ yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, maririkane ũrĩ hekarũ-inĩ yaku theru, nĩgetha Ngai ndũkang'aũranie thĩ Baba. Thĩ ĩkĩhia nao no marehia. Ndagũthaitha mũno Ngai wa ngai ciothe, arĩa o mũndũ o mũndũ arĩa marĩ arĩithi maremereirwo, nĩ ndagũthaitha maiguĩre tha nĩ tondũ wĩ tha nyingĩ. Arĩa maunaga maathani maku nĩ andũ, nĩ tondũ nĩ andũ Ngai, maiguĩre tha no harũrũkie hinya mwerũ. Ndagũthaitha ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, ĩtĩkĩra kũharũrũkia hinya mwerũ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki Ngai. Arĩa metanĩtio nawe Baba manaremwo gũtigana na mĩĩrĩ ĩno ya gũthira, maiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ kwĩna rũũru ũramoria. Ndagũthaitha Ngai wa ngai ciothe, arĩa maremirwo nĩ gũtiga maũndũ na iũndũ cia thĩ ĩno Mwathani, makinyĩrie wega waku rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa, ndũkang'aũranie thĩ nĩ tondũ wa arĩithi. Nĩ ndagũthaitha mũno Ngai, macokererie njĩra-inĩ ciaku. Nĩ mekwĩhokeka na wĩra ũrĩa wamaheire, mationaga gwa kũgera nĩ kũnyũrũrio. Ndagũthaitha Ngai, na tondũ nĩwe ũmombĩte na mĩĩrĩ yaku butha ĩhagia Ngai, macokererie wega-inĩ waku, na nĩgetha ũgĩũka kũng'aũrania thĩ. Aya worire rũri o mbere Baba, makwaragĩrĩrie mũthamaki mwega, matikae kũninwo Ngai. Nĩ ndagũthaitha mũno nĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. mehia ũmaiguĩre tha tondũ wĩ Ngai. Reke magũtungatĩre rũcinĩ rũrũ rwerũ na ũtungata wa mwanya, mathambie na nĩ megũthera nĩ tondũ wa wega waku. Ndagũthaitha Ngai wa ngai ciothe, ũkĩmeka wega baba. Ndingĩriganĩrwo nĩ mũrĩithi waku mũthĩnjĩri mwega ũrĩa ũrĩithagia kĩgongona gĩkĩ mũthamaki, ona ũrĩa ũtũrĩithagia mũthĩnjĩri mwega, na nĩwe Bishop John Gĩthire baba, nĩ ũmũĩ na marĩtwa mũthamaki wa thayũ. Kĩgongona kĩama, kĩgongona kĩama, kĩgongona kĩama, kĩgongona kĩama. Ndwamwĩtire gwa kahinda, wamwĩtire Ngai wa ngai ciothe agũkinyĩrie rũru baba, o kũrĩa wamwathire mũthamaki, ũgĩtũma aciarĩre njĩra-inĩ baba, kũndũ kwĩna werũ na mĩigua. Ngai wa ngai ciothe, kũndũ gĩthaka-inĩ baba, aciara mũthĩnjĩri mwega kũrĩa irĩagwo nĩ nyamũ Ngai. No ndagũthaitha atĩrĩrĩ, no kũrĩ matigari maku thĩinĩ wa ũciari wake. Oh, haleluya. Ndagũthaitha Ngai wa ngai ciothe, kĩrĩa mũtigarĩirie mũthamaki mwega, ũrokĩrĩithio ũkĩgitĩre na ũkĩmenyerere, ũmuongerere ũhoti mũingĩ. Nĩ ndagũthaitha baba, ũramwĩtire mũhĩrĩga wa Iburahĩmu, ũkĩmenyaga nĩ agũtoria mothe. Ndagũthaitha Ngai wakwa, nĩ kĩgongona-inĩ gĩtheru baba, nĩ harĩa haku hamũre baba, ngĩmwambararia na kũrĩ we mũthĩnjĩri igũrũ rwa rũru rũrũ ruothe baba, wamwĩhokeire mũthĩnjĩri mwega Ngai wa ngai ciothe. Rũru rũngĩ nginya nĩ rũrĩ wara, rũru rũngĩ nĩ rũgĩ nginya kwĩ mũrĩithi. Ndagũthaitha, ndagũthaitha Ngai wakwa, ndagũthaitha Jehova Ngai, ndagũthaitha mũthĩnjĩri mwega, nĩ tondũ wa ndungata yaku mwathani Bishop John Gĩthire mwathani, wĩke maũndũ mega na ma ũtugi ũrĩa wamwĩhokeire mũthĩnjĩri mwega. Ndũkareke anogere njĩra-inĩ baba. Ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, ngĩtia hinya mwerũ kuma igũrũ rĩa gatatũ Ngai, ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, mũhe hinya mwerũ baba. Gũtiramakania njoro iria ũretwo mũthĩnjĩri mwega, gũtiramakania ibandĩko bandĩkĩtwo mũthĩnjĩri, gũtiramakania maũru mamũrigicĩirie, nowe wĩ Ngai na nĩ ũmũĩ, nĩ wamwamũrire na ũkĩmũtheria. Kĩgongona kĩama na kĩa matu-inĩ, rũru rũrĩa wamũnengerire Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ndũkanareke rũthirĩre njĩra-inĩ, ndũkanareke age kũrũkinyia, ndũkanareke atorerio rũgendo-inĩ, ndũkanareke mũthĩnjĩri mwega. Ndetia hinya mwerũ mũthĩnjĩri mũnene, ndĩ mbere-inĩ yaku nĩ tondũ wake. Ngĩtĩkia Ngai nĩ waigua ona marĩa itanakũhoya, arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Arĩa othe Ngai wa ngai ciothe ũmũnengereirie mũthamaki mwega, ndametĩria kwĩhokeka baba, ndametĩria kwĩnyihia mũthĩnjĩri mwega, menyihĩrie maguta maku mũthamaki mwega, nĩgetha tũhote kũrũa mbara ĩno na tũtorie tũiyũrĩtwo nĩ wega waku. Ndetia rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, mũirigĩre ũmũgitĩre na ũmũhotanĩre, akĩharĩrĩria baba nĩgetha oke aingĩre wĩra-inĩ waku. Nĩwe wamwĩtire na nĩwe wamũthurire, o ũrĩa arĩ o ũrĩa kũrĩ mũthĩnjĩri mwega nĩekũũruta tondũ nĩwe wĩ nake. Ndwamwĩtire gwa kahinda mũthamaki, wamwĩtire tene na tene, akinyie rũru rũrũ kũrĩa wamwathire. Ngai wa ngai ciothe, na nĩ tũgakena baba, nĩ tũgakena mũthĩnjĩri mwega. Tũkĩona wĩra ũyũ mũthamaki wa thayũ ũkĩheanĩrwo ngatho Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ tũgakena gĩkeno gĩtarĩ mũthia tũkĩona Ngai wa ngai ciothe ũtungata ũyũ Baba ũkĩheanĩrwo ngatho. We ndũgoganagia cira Mwathani, ndũtĩagĩra andũ maothe Ngai, ndũhotomagia ihoto cia andũ. Ngai wa ngai ciothe, nĩ tũgakena Baba rĩrĩa tũkona mũthamaki gũtwarania Ngai wa ngai ciothe kwa wĩra ũyũ mũthamaki mwega gũkinyĩte mũico Baba. Nĩ tũtwaranĩtie Ngai tũkĩhumbwo thũmbĩ ya gũtoria. We nĩwe ũhumbanaga mũthĩnjĩri, ndũroraga ithithi Ngai, ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, ũhumbanaga thũmbĩ Ngai nĩ tondũ wa kwenda gwaku. Wĩra ũyũ Baba we nowe wawambĩrĩirie na nowe ũroka kũũrĩkia. Ndaũneana na kũrĩ we Ngai ĩ tondũ nĩ waku Baba, kĩũthie tondũ nĩ ũhonagia. Wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri, we nĩwe ũhonagia wĩra, mũrutĩre wa wĩra nowe ũhonagia, nowe Ngai no gũtũũra wĩ Ngai, ũgũtũũra ũrĩ Ngai, ũgũtũũra ũrĩ mũtheru, ũgũtũũra ũrĩ hinya, ũgũtũũra na ũhoti, ũgũtũũra wĩ mwĩhokeku, tondũ wĩ mwĩhokeku. Ngai wĩra waku mũthĩnjĩri mwega ndũkana ũtiganĩrie, nĩ ndagũthaitha ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, ndũkanatiganĩrie wĩra waku, ndũkanatiganĩrie wĩra ũyũ ĩndĩ wara wambĩrĩirie Ngai, ĩndĩ nĩwe ũroka kũrĩkia. Ndagũthaitha mũno, ndagũthaitha mũno, ndagũthaitha mũno, ndagũthaitha mũno, ndagũthaitha mũno, ndagũthaitha mũno. Wĩra ũyũ ũrutaga ũrĩa ũkwenda mũthĩnjĩri Ngai wa ngai ciothe, Ngai wa ngai ciothe, ũrutaga wĩra ũyũ ũrĩa wonaga wagĩrĩire Ngai, na ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Oh, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Wĩocayaga kũrĩa wendaga, ona kũrathima ũrathimaga kũrĩa wendaga. Tĩĩa wambarare Ngai, we mũthamaki wa thamaki. Eria ũru wothe nĩ ndagũthaitha igũrũ rĩa wĩra waku, ndagũthaitha eria ũru wothe mwathi wakwa. Wĩ kĩgongona kĩama, wĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, eria ũru wothe tondũ wĩ Ngai, we wĩ Ngai wa ngai ciothe, we wĩ mũthamaki wa thamaki, we wĩ mũnene wa anene. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwĩnyiihĩria mũno, ona nĩ ndagũthathaiya mũno. Wambĩrĩirie wĩra mwega na nowe ũgoka kũrĩkia, ũkĩũrĩkĩrĩria Ngai wa ngai ciothe, Ngai wa ngai ciothe, ũkĩrĩkia wĩra waku. Ũyũ ũraiga nĩ ũraheanĩra ngatho. Ndagũthaitha mũno, ndagũthaitha mũno, ndagũthaitha mũno, tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, wĩ mũigua tha ona wĩ mwĩhokeku. Ndaitha ihoya rĩu thakame-inĩ ya Jesu Kristo rĩtikae kwĩhio nĩ ũrĩa mũũru. Wĩrathimĩre tu ũrĩa ũkwenda, ũrathimaga kũrĩa wendaga Ngai, ona gũcayacayaga kũrĩa wendaga. Arĩa marabatara kĩrathimo marathime, nĩ ndagũthaitha marathimana, nĩ ndagũthaitha wothe ũrenda kĩrathimo mũrathime awa awaĩ, rathima ũrĩa ũrenda kũrathimwo. Nĩ ndagũthaitha na nĩ ndakwambararia na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai wa thingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku nowe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũga mehia na waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkia rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na cia ngenge. Wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ nowe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire. Mehia na waganu na mahĩtia thambia there. Wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro ũkĩrũririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo. Wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru. Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ wa Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nowe ndũtariĩ toguo Ithe witũ. Amen. Hallelujah. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Koguo nĩ wega rathimwo-inĩ Ngai tũkĩruta indo citũ cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Ngai aromũrathima. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa indo iria ũtũhete makĩria cia kũnyitĩrĩra wĩra waku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha aingĩ makinyĩrĩrwo nĩ ũhoro ũyũ. Cirathime, citherie, no ciĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Arĩa mekũruta maciarithĩrie maita 100 kwa 100, 6 gwa 6 na maita 33 gwa 3. Jehova Ngai makũmĩre ciana ngi nĩ tondũ wa wega waku. Ndũkanareke makanerira nĩ tondũ wa kũruta wĩra-inĩ waku. Mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũgũtũũra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ, Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen. Ngai amũrathime ndungata cia Ngai. Nĩ wega nĩ gũkirĩrĩria, nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩra tũtwarane karũgendo kamwe, nĩ wega mahinda maya nĩ makinya mangĩ ma ndungata cia Ngai ciĩgwete nĩgetha tuganĩre ũhoro tuonanio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ Ngai. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Damaris Wambui, ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia, nĩ tondũ nĩ gũthura thurire nĩgetha nduĩke wa kũgathĩrĩria rĩtwa rĩake itheru na ngocithagie rĩtwa rĩake. Amen. Nĩ ngeneire Ngai nĩ tondũ wa kũmenyerera mahinda marĩa mothe, mahinda marĩa athurire, nĩ tondũ atharire ũgwati-inĩ o harĩa itangĩahotire kũrutwo nĩ maitũ kana mũrata wakwa, akĩndua ũmwe wa rũru-inĩ rwake. Ndigwĩta gũthangania, ndigwĩta gũcoka thutha, ndigwĩta tu gũikara nyarĩrĩ-inĩ ciake, nĩ tondũ harĩ we nĩho harĩ ũriwe na ũnyuo. Ngaigua tu kũmweterera ona kũmwĩhoka, makĩria kũmweterera na kũmwenda mũno na kumbũraga atĩ nĩwe mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Annie Nduta na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Ngai nĩ anjĩkĩte wega na maũndũ-inĩ mothe nĩ ndĩmwĩhokete na nĩ ndacokia ngatho tondũ Ngai auga nĩ egũtũhe hinya mwerũ. Ũguo harĩa mũndũ araiguĩte orĩtwo nĩ hinya rĩ, Ngai nĩ egũtũhe hinya mwerũ wa kũhota gũtoria maũndũ mothe. Ngai amũrathime. Amen. Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi ndungata cia Ngai. Ũnyitanĩri wanyu nĩ mwega na nĩ wa goro na nĩ wa bata, nĩ tũraũtambũra na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkenaga nĩ tondũ waku, koguo wĩ gĩkeno gitũ na ithuĩ twĩ gĩkeno gĩaku. Rekei tũtwarane twĩ karĩko kamwe, andũ matingĩtwarana matarĩ karĩko. Na ndirariganĩrwo nĩ gũkwĩra ũhoro wa Friday monthly prayers. Ngai akũrathime na agũtongorie ũgĩtĩkĩra gũka. Nĩ tũkenagio nĩ gũka gwaku, wĩ wa bata na wĩ wa goro thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Koguo twakuona nĩ tũgĩaga na hinya ũngĩ mwerũ, tondũ twamũrĩtwo na tũgathurwo nĩ Ngai ũmwe. Koguo Ngai amũrathime nĩ Friday mũgĩtĩkĩra gũka. Ũkai na twana twanyu, ciana nĩ ihingĩte cukuru. Rekei twĩrirĩrie tondũ kwĩna maũndũ mega marĩa magũthiĩ na mbere. Tiga kwĩrwo ũka wĩyonere, na gũka gwaku nĩ gũkenere mũno. Koguo Ngai amũrathime. Nĩ twakena nĩ ngwatanĩro ĩyo gũtũnyitĩrĩra ona arĩa mararuta wĩra mũritũ na wa gũtinda marũgamĩte makĩoya kamera, Sara, Ibrahimu. Haleluya. Na ti Ibrahimu ũrĩa wa Bible-inĩ, na ti Sara ũcio, nĩ Sara wa Theofilo na Ibrahimu wa Theofilo. Nĩ andũ a goro, nĩ marutaga wĩra mwega. Ngai amarathime. Kĩrĩa aragaithĩria andũ ake onao ndakamatigĩrĩre amagaithĩrie tondũ nĩ mwĩhokeku. Koguo nĩ tũramatambũra. Thĩ ndũrakĩona ithuĩ tũikarĩte thĩ nao no gũtinda marũngiĩ. Ngai amahe hinya mwerũ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime arĩa me kanitha-inĩ, Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Bye bye, tuonane gĩthomo-inĩ Na nĩ njũĩ angĩ mathiĩ makanitha-inĩ. Thengio andungata cia Ngai, ahunjia arĩa tũkoragwo na inyuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũthomaga hamwe, mũgacoka mũgathiĩ kũihũrĩra ciana cia Ngai. Koguo Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twakena na twacokia ngatho. Amen. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ ma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro Ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage. Theophilus TV, Murata